kwa miguu yetu, turogame kanitha. Gotire, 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 getawe. Gotire, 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 getawe. Gotire, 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 getawe. Gotire, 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 getawe. Orekai, weinya wito. Gotire, getawe. Chokwa bararia, choigawe mwenga. Gotire, getawe. Gotire, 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 getawe. Gotire, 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 getawe. We orekai, Alpha Omega. Gotire, getawe. Togwetereire, otoradime. Gotire, getawe. Nanema. Gotire, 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 getawe. Gotire, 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 getawe. Mwathani agocwo tukambia service to ya keri kuinira kai rwimbo number 231 new na 181 iria nguru. 231 new na iria nguru 181. Tidero twe morata, twe morata. cia utongoria muthenya wa muthe iroma buku ya Joshua 13 verse 1. Na riri ria Joshua akorirwo mukuru na agitandika muno miaka miingi ma Jehova agikimwira atiri we riu wi mukuru na ni utindikangite miaka ma na atiri ona riu ona
atigirite bururi munene muno wa kwigwatirwo utuike wanyu. Rekei tuhoe ruciniraga Mwathani twagutia twakwambararia twakunenehia twauga we Ngai kuna tukire nyumba-ini yaku Mwathani guthikiriria na kuigua kuma kuri we Jehova. Tweneana moko-ini maku Mwathani tukenda gutongorio niwe na weka uguo ngumo no gucira gucokera. Thengio Mwathani ona ame njira-ini Mwathani tondũ nĩ ũkũmũhiũhia Jehova na weka uguo ngumo no gucira gucokera. Twoya macio na marĩ manini nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Praise team, please. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mũrĩega rũcinĩ rũrũ. Ngoro cianyu nĩ theru. Ngoro cianyu nĩ iragoca Ngai. Ndĩrenda tũgĩe na kahinda ga gũthathaiya na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Amen. Nĩwagĩrĩire Ngai wa Israeli, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩwagĩrĩire Ngai wa Israeli, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩwagĩrĩire Ngai wa Israeli, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Get down!
rosine roro gotinenga yogetawe tata karatina PCEA Jehova togwa magoro-ine maku muthamaki twanderera na kayoto kiuga ati we niwe Ngai witu ati we niwe Ngai witu muthamaki munene rosine rwega nitwogwa magoro-ine maku Ngai turenda tugukwambĩrĩria kumũrikĩru-inĩ wa ngoro citũ ĩthiĩ mbere yake tuomwĩre ũrĩa gwĩkĩire na nĩ mũnene tigane tha ciake rũcinĩ rũrũ rũtingĩkinyĩte haha thengio mũthamaki nĩ tondũ wa wega waku Ngai thengio mũthamaki nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai thengio mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũtwendete Jesũ thengio nĩ tondũ wa ũtana waku Ngai nĩ tũkwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe amũkĩra ngumo kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro citũ Jesũ ĩtiganewe tũtingĩraina rũrũ Ngai nĩ tũkwambararia mũthamaki amũkĩra ngumo na ũgooci. Father, we give you praise and honor. There is none other God like you. It's not like you, Jesus. Newega Jesu, newega Jesu, newega Jesu, ngoro-inĩ yakwa newega Jesu, newega Jesu, newega Jesu, newega Jesu, newega Jesu, newega Jesu, ngoro-inĩ yakwa newega Jesu, newega Jesu, Jesu ngoro-inĩ. Oguo nĩguo twauga kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Baba coka kuga Baba wĩ mwega gũthera nĩwe Jehova kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Baba coka Mwathani twĩnyihĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Baba tũkiuga Mwathani wa gũthera nĩwe Ngai Baba ũrogocwo ũrokumio Ngai wa igũrũ Baba Mwathani twĩ haha mbere yaku Mwathani twĩnyihĩtie Mwathani Jehova Mwathani twĩna ngoro cihenjekete Mwathani Jehova tũkĩũka kuga Baba nĩ wagĩrĩire Mwathani Jehova nĩ wagĩrĩire kũgocwo kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Baba amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci kuma ngoro-inĩ citũ Baba Ngai nĩ twakwambararia na twagoca rĩtwa rĩaku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Baba Ngai wa igũrũ twĩ haha tũkĩhoya ũrekeri Ngai wa igũrũ Baba wa maũndũ marĩa twĩkĩte Mwathani tũkĩmenyana na tũtakũmenya Ngai wa igũrũ Baba tũrekere mehia maitũ Baba kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Baba nĩgetha Mwathani kĩrĩa gĩothe tũgũkwĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba ũkorwo wa gũtũhingĩria Mwathani Jehova ngoro citũ Mwathani nĩ iherete Mwathani Jehova nĩ tũherete Mwathani Jehova nĩ marĩa twĩkĩte Mwathani Jehova Ngai wa igũrũ Baba tũtherie Mwathani Jehova tũtherie kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Baba nĩgetha marĩa mothe tũgũkwĩra Mwathani makorwo wa gũtũhingĩria Ngai wa igũrũ Baba nĩ wega Ngai ona nĩ gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai wa igũrũ Baba nĩ thengio Ngai nĩ hau ũtũkinyĩtie Ngai Mwathani kuma rĩrĩa twarĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani Jehova nĩ ũtũmenyereire Ngai ũgatwarana hamwe na ithuĩ ũgatwĩka wega Baba Mwathani makĩria ma mothe Ngai ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai gũtirĩ ũndũ mũnene tocio Ngai na nĩkĩo tuoka hwaĩ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ gũgũcokeria ngatho na kuga nĩ wagĩrĩire Ngai twarana hamwe na ithuĩ tũmenyerere Mwathani Jehova tũiguĩre tha Baba Ngai Mwathani ũrĩa mwaitũ Mwathani arwaru Mwathani thĩinĩ witũ Ngai na nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Baba mena maithori Ngai reke Mwathani mũndũ ndakainũke ũrĩa okire Mwathani Jehova mahonie Ngai macerere Mwathani Jehova
mwathani acio mena thina utiganite Ngai ona ngoro icio baba ucicerere kiroko giki kia umuthi baba kigongona giki giaku mwathani niho mwathani tuka kurekerwo tuka mwathani kurehe mabataro maitu Ngai tuhingirie baba ndugetikire mwathani Jehova tuinuke uria tukire Ngai mwathani Jehova amukira ngumo riri ona ugoci Ngai wa iguru baba mwathani Jehova nitwakwambaria na tuga wi Ngai munene baba mwathani ciotheria mwathani ciana citũ mwathani Jehova mwathani ũrathire nacio cukuru mwathani ciaikara mwathani tamu yo mwathani Jehova na rĩu amwe nĩmekĩte KCP mwathani Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci mwathani Jehova Ngai wa igũrũ nĩ thengiũ baba nĩ gũtwarana nao Ngai wa igũrũ baba mwathani wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai wĩ tha baba nĩ thengiũ Ngai ona arimũ arĩa maramathomithagia Ngai mwathani nĩ twamaneana harĩ we Ngai nĩ thengiũ baba nĩ hau nĩ tamu yo watwarana nao Ngai ona arĩa makambĩrĩria kĩgeranio mũthenya wa rũciũ twamaneana harĩ we Ngai wa igũrũ baba twarana nao Ngai mahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai mahe kũririkana kũrĩa kumaga na kũrĩ we Ngai na kuo roho wa kũhotwo nĩguo twagũkũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ciana citũ mwathani nĩ ahotani Ngai Jehova macerere Ngai na njĩra ya magegania Ngai mwathani cera cukuru icio Ngai mwathani nĩ twaregana na mũcukani tondũ nĩ ũrehaga maũndũ maũru hingo ya igeranio Ngai akarehe guoya Ngai wa igũrũ baba nĩ twamũkania muthenya wa mũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai atĩ ciana citũ nĩ igũkorwo cia kũhetũka Ngai wa igũrũ baba nĩ thengiũ baba nĩ thengiũ Ngai mwathani ona arĩa makamarũgamĩrĩra twakũneana moko-inĩ maku Ngai thengiũ Ngai twarana nao Ngai wa igũrũ makĩrũgamĩrĩra ciana icio cigĩka kĩgeranio Jehova meke wega na ũmamenyerere Ngai wa igũrũ baba mwathani nĩ tuoka mbere yaku mwathani tũgĩũka kũneana mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai we Ngai nĩ mũthenya mwega Ngai ũtũrathimĩte Ngai ũgatũhe rĩera rĩega Ngai wa igũrũ baba rĩera rĩa gũka gũkũgoca mwathani Jehova tũiguĩre tha na ũtũmenyerere na ũkorwo wa gũtũhingĩria merirĩria ma ngoro citũ hwaĩ-inĩ wa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Jehova nĩ twakwambaria na tũga we wĩ Ngai mũnene baba mwathani service ĩno tũka kũmeneana harĩ we Ngai mwathani twĩka kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩgĩrĩro mwathani Jehova mwathani nĩ twakwambaria na tũga we wĩ Ngai mũnene baba twarana hamwe na ithuĩ no tũmenyerere Ngai Jehova cũthĩria ngoro citũ nĩ igwetereire mwathani cieteire kuma kũrĩ we Ngai wa igũrũ baba twaneana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa athuri Ngai wa igũrũ baba athuri arĩa othe magũtungata ona arĩa maikarĩte kũu mwathani Jehova marĩrie na njĩra ya magegania arĩria ciana ciothe arĩria atumia othe mwathani na njĩra ya magegania mũthenya wa ũmũthĩ Ngai we Ngai wonaga mwathani thiĩ na mbere na gũtuonekanĩra Ngai wa igũrũ baba nĩ thengiũ Ngai nĩ thengiũ baba tũka kũririkana mwathani Jehova ona arĩa me thibitarĩ Ngai maririkane Ngai na njĩra ya mwanya mwathani Jehova mwathani kũrĩ angĩ metereire kuma kũrĩ we Ngai kũrĩ angĩ metereire mwathani ũhonio kuma kũrĩ we Ngai mane ũhonio mwathani Jehova mwathani nĩ twakwambaria na twagũca rĩĩtwa rĩaku gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe baba amũkĩra ngumo na ũgoci thengiũ baba thengiũ Ngai tũka mbere yaku mwathani ona tũkiuga mwathani Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ baba twahoya ona twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amen mũrũ thamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ na cio tũigana ũrĩa twaremagĩrĩinĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Ana mahita mangĩ mega tũkũigua tũkĩnyitũrege na kũinĩrwo church choir nĩo makwambĩrĩria church choir kĩina Alex eharĩrie after Alex all men church choir please wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha Tumaini sina
ila damu yake Yesu sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. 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 So good morning, church. We are singing Upendo. We are doing Upendo. Nitaposema kwa lugha kushinda malaika, jameni, ikiwa sina upendo mimi ni kitu bure. Nitaposema kwa lugha kushinda malaika, jameni, ikiwa sina upendo mimi ni kitu bure. Upendo uvumilia, upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo hauchoki. Upendo uvumilia, upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo hauchoki. Nikitoa mali yangu na kuwapa maskini, jameni, ikiwa sina upendo mimi ni kitu bure. Nikitoa mali yangu na kuwapa maskini, jameni, ikiwa sina upendo mimi ni kitu bure. Upendo uvumilia, upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo hauchoki. Upendo uvumilia, upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo hauchoki. Nikitoa mwili wangu na kuchoma kwa moto, jameni, ikiwa sina upendo mimi ni
upendo uvumilia, upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo hauchoki, upendo uvumilia, upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo hauchoki. Katuma ule ruwega. Alex. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Maritwa makwa njĩtagwo Alex, na muthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩmũbundithia ũhoro wa kũgĩa na wĩtĩkio. Praise God. Go request pastor of the day of ngwenda njĩra nĩkĩ kĩ haha nĩgetha ndĩmwĩrĩte ũhoro wa wĩtĩkio. Praise God. What is a stone? Auga nĩ ihiga rĩ haha. Reke tũrore kana nĩ ihiga rĩ haha kana nĩkĩ gĩkĩrĩtwo. Ona kũringana thauti ona rĩngĩ nĩ njũĩ noguo meciria nĩ ihiga rĩngĩkorwo rĩkĩrĩtwo. Praise God. No rĩu kĩrĩa kĩ haha ti ihiga, nĩ gakunĩko ke haha. No rĩu nĩgetha rĩu njarĩrĩrie ũhoro wa wĩtĩkio, rĩu haha ndĩna nginya gĩciko kĩrĩa ngũruta. Haha ndĩna gĩciko ndĩnakĩo. Hĩndĩ ĩrĩa twathondeka kanyamũ gaka nĩtweciririe ũhoro waguo. Rĩu tũgwĩka ati in the book of James chapter 2 verse 26 ikoragwo ikiuga that faith without action is dead. Praise God. Rĩu nĩguo ndĩrenda twĩke about wĩtĩkio, no my brother gũthongana hau. Na thaa ici rĩu niĩ na nginya pastor haha nĩo onake nĩ mũira. Gĩciko gĩkĩ nĩ gĩciko kĩ haha na nĩona nginya kanyamũ karĩa ke harĩa. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu gĩciko gĩkĩ tũgũgĩtua gakunĩko karĩa twekĩra harĩa. Nako gakunĩko kau nĩko rĩu ngũkorwo nako. Praise God. Rĩu reke tũcenjie. Tũgũkĩhe ndagĩka ta 2 ũguo kana ndagĩka 1. Praise God. Rĩu ũguo nĩguo rĩu ngwenda kũmũbundithia. O ũguo inyuothe mũkũ expectaga rĩu tũrute. Rĩu hau nĩho ndĩrenda rute gĩciko kĩu hau. O ũguo inyuothe muma na wĩtĩkio atĩ gĩciko no kĩiganĩre harĩa. Noguo mwagĩrĩire gũkorwo na wĩtĩkio nginya mawĩra-inĩ manyu atĩ Mwathani no amũhingũragĩre mawĩra-inĩ manyu. Praise God. Rĩu nĩ njũĩ inyuothe mũkũ expectaga gĩciko rĩu kiumĩre harĩa. Kanyamũ gaka nĩ kanini mũno harĩ gĩciko kũiganĩra haha kana kumĩra kũiganĩra. No rĩu inyuothe muma na wĩtĩkio atĩ gĩciko nĩ kĩngĩiganĩra. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ũguo nĩguo ngwendaga kũmũbundithia. Nĩ wega gũkoragwo na wĩtĩkio
hingo ciothe mawĩra-inĩ manyu handũ hothe mũrathiĩ ĩkorwo nĩ wĩra atĩ mwathani no ahingũre njĩra ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nĩyo ima presentation yakwa ya ũmũthĩ. Thank you, Alex. Twathomithia ni Alex. Atwagwa kĩgeranio. Omens. Arũme othe mũke magĩna rwĩmbo 272. 272 na iriago 215 old. All men in the house. Anake okirai, please. Kinya maraingira nĩ moke. Arũme okirai. Leo jugi ya thuri. Karibu sana. Anaona atumia na watu waingiha. Yeni, ndio wa Jehova. Akinita nitaitika, akinita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi ya Bwana. Anakeukirai mugwitwo ni Yesu, muoe matimonango mutegwo ya wanyu. Ukiri wakingwoya niye ina ushamba, mugwitwo ni Yesu no mukahotana. Anageukirai thongorire ruhe, namutigaikare inyothe omiru ukai uteithanie tuitu ni shaitani na ni jamanene. Anageukirai yarauke no indo ici cianyu amba imutige, oya indo iria itureirwo kwa Ngai. Mundu uria wina taicio ndehotwo anageukirai tigai kumaka, ninyuĩ mũgũthiĩ kũmakia shaitani, na mũndũ mũũmĩrĩru nĩakakagia ngumo, na mũthamaki Jesũ nĩakĩwenda mũno. Amen. Praise team. Mtoto wawili kigosho. Ama square. Maine, mjoga mtuingie kwa square.
kukusifu kweli, sitaona aibu kukutaja. Sitaona haya kukusifu kweli, sitaona aibu kukutaja. Sitaona haya kukusifu kweli, sitaona aibu kukutaja. Sitaona haya kukusifu wewe, sitaona aibu kukutaja. Sitaona haya kukusifu kweli, sitaona aibu kukutaja. Kwa magumu na dhoruba yote, sitaona haya, sitaona aibu kukutaja. Sitaona haya kukusifu kweli, Bwana wangu Bwana, sitaona aibu kukutaja. Sema Yesu, Yesu Bwana wa mabwana, Yesu mfalme wa wafalme, Yesu nakupenda amani wangu. Sema Yesu, Yesu wewe ni Alfa na Omega, Yesu Yesu nakupenda uhai wangu. Wewe ni Alfa na Omega, Yesu wewe ni mwanzo tena mwisho, Yesu nakupenda amani wangu. Yesu nakupenda amani yangu. Haleluya, Yesu Bwana, sisi tukupenda, nakupenda amani yangu. Yesu twakupenda amani
tugoce Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Twambirie kuria Jesu roi rwa iguru. Ora iguru wega. Makofi juu. Ora rwa iguru.
Mwathani agoco kanitha. Bwana apewe sifa. Muri akenu. Nigukora nyumba-ini ya baba. Uguo niguo twagirwo ni gukenaga. Rĩrĩa tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩake tũkeaũra mĩrigo yothe na nĩgetha Ngai akona handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moce. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Nĩngũoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni. Inyuothe mũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩmwĩra mwe karibu mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire nĩngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa PCMF. Nĩngũnyita ũgeni arĩa othe mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Korwo wĩ mũgeni na wĩ hau rũgama na igũrũ kũgeithia nĩ ngũria deacons metĩkĩre kũgeithia acio marũgama. Korwo kũrĩ angĩ no mathiĩ na mbere na kũrũgama. Nĩ tũmwendete. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka na gũchoose KARATINA PCEA nĩgetha mũke mũtungatĩrwo thĩinĩ wakuo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Angĩkorwo ũmwe wanyu arĩ gũkũ gũikara tũkũmũria na gĩtĩo yandĩkithie wabici itũ. Waumĩra mũrango ũyũ wĩ haha on my right nĩ ũgũkora secretary na nĩegũkwandĩka na akuonie district ĩrĩa ũrĩtungatagĩrwo. Angĩkorwo ũrĩ gũkũ ũmũthĩ tu twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani ũtũgeithanĩrie kũrĩa ũtungatagĩrwo. Nĩ tũ appreciate ageni acio aitũ magĩikara thĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. You can have your seat. Nĩngũnyita ũgeni our online viewers arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ. Mũigue mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa service ĩno. Nĩngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa ũmũthĩ nĩ John Thiong'o Kĩnyanjui aumĩte kũrĩa Deliverance Church Thika, Kiambu County. Mũigue mũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Karibu mũno. God bless you so much. To appreciate mũgeni witũ. Nĩngũnyita ũgeni group on duty nĩ PCMF. Mũigue mũrĩ harĩa mwagĩrĩire kĩgongona-inĩ mũgĩtungata ona arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na ndona mũgemete mũno. Andũ acio nĩ smart nĩguo nĩ mahũrĩrwo rũhĩ. Next Sunday tũgakorwo na district ya Tumaini. District fellowships. District citũ igacemania tao mũthenya wa Wednesday
Twina Shalom, magacemania Shalom Clouds, Muthuarento 5 p.m. Neema, magacemania kwa Mirigathoni, aikaraga Jabo, members mekurio magacemania hala Absa Bank, nigetha magatwarana hamwe, magacemania thaa 10. Thursday, twina Macedonia, magakorwo ku kanitha-ini, thaa 11 tigetie 15. Fridays, twina Ebenezer, magacemania kwa muciĩ kwa Margaret Gitonga, aikaraga gĩa Kairũ, opposite Mukima building, thaa 11 tigetie 15. Otugi, magacemania kwa Ruth Kariuki, aikaraga Muthua, at 4:30 p.m. Jerusalem na Jordan magacemania ku kanitha-ini, thaa 11. Baraka District, magacemania kwa Mr. and Mrs. Mwai, aikaraga Blue Valley, magacemania thaa 11 tigetie 15. Peniel, magacemania kwa Crea Githinji, aikaraga opposite Goshi Plot, thaa 11 tigetie 15. Shunem, magacemania muciĩ kwa Rose Wambura, ũrĩa aikara hakuhĩ na kanitha-ini, magacemania thaa 11 tigetie 15. Tumaini, magacemania AP Chapel, thaa 11. Bethlehem, magacemania kwa Gladys Mwangi, ũrĩa ũikaraga Destiny Building, next to Meat Paris Grill and Restaurant, second floor house number 12, magacemania thaa 11. Tangatho macio mangĩ kuma kũrĩ PCMF nĩ maramũtũmenyithia ũmũthĩ nĩ mũthenya wao, na magatũria na gĩtĩo twĩtĩkĩre kũmasupport. Nĩ gũgakorwo na rite of passage for boys mũthenya wa mweri 9, kwambĩrĩria mweri 9 nginya mweri 22 November 2023. Arĩa mateyandĩkithĩtie nĩ marorio mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia, marĩhi nĩ 7,800. Process ĩyo yothe. Aciari imwana icio igoka kũgimario nĩ marorio na gĩtĩo magoka seminar ĩgakorwo mweri 7 November 2023, kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ. Macedonia District members nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno, tũcemanie harĩa hakuhĩ na gate ya gũthiĩ kwa mũtungatĩri. Kuma kũrĩ brigade, ciana cia Girls and Boys Brigade marorio na gĩtĩo metĩkĩre gũcoka thaa 8 nĩgetha mathiĩ na mbere na training ĩrĩa ĩ mbere yao. Aciari nĩ marorio na gĩtĩo marekererie ciana icio nĩgetha ciũke ciĩrute. Wedding band. Mwanake ũgwĩtwo Raymond Koripanyako, nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ mwanake ũgwĩtwo Raymond Koripanyako, mwana wa Wilberforce Julius Panyako, kuma Karatina wa Chief James Muriuki, Nyeri County. Nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Jude Blessing Nyambura Kaboito, mwana wa Joseph Kaboito, kuma Jabo wa Chief Daniel Miano, Nyeri County. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ wĩkĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio, ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra kĩgiria kĩu na gĩkĩro kĩhoto. Kwaga kĩgiria, andũ acio erĩ nĩ makahikithanio mweri 11 November 2023, mũthenya wa Jumamosi thaa 4 gũkũ Karatina PCEA Church. Ũhoro ũyũ ũkwanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ guothe. Marũa maya macokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCEA Karatina Parish. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ, signed Reverend David Chega, Parish Minister. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ngũ-request Raymond atwarĩrie ndarĩkia manĩrĩra nĩgetha atũ-invite ũhiki ũcio wake. Ũgakorwo Saturday nĩ weroka. Kwanĩra ũhiki ũngĩ, kwanĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu, nĩ mũkwanĩrwo na mũkamenyithio atĩ mwanake ũgwĩtwo Solomon wa Ciũri Mũturi, mwana wa Josephat Mũturi wa Ciũri,
kuma Karatina wa Chief James Mwangi Nyeri County ne kwenda kuhikia muiretu ogwetwo Charity Nyawira Njora mwana wa Charles Njora Muchiri kuma ruguru wa Chief Mobi Nyeri County kugikora kuri mundu wikigiria kiho kingigiria andu acio mahikithanio ta uria aregwa mutugo wa Kristiano kanitha-ini wa Kristo ne agerirwo ne kumbura kigiria kiu na gikiro kihoto kwaga kigiria andu acio eno ni makahikithanio mweri 25 November 2023 muthenya wa Jumamosi thaa 4 cia rucini PCEA Karatina Church. Uhoro uyu ukwanirwo maita matatu makanitha-ini guothe marua maya macokio kuri mutungatiri wa PCEA Karatina Parish nene oranira ria mbere Ngai arorathima ndungata icio ciake ciataraire kuhikithanio uguo nenie ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ Signed Reverend David Chege Parish Minister. Matangatho macio mangĩ nĩguo gũkorwo na kĩgoco gospel mashinani ĩtongoretio nĩ Repower TV kuma thaa 8 cia ũmũthĩ na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa kĩgoco kĩu nĩ gitũ na nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe. Koguo you are invited to come and praise God. Gũcokia ngatho. District ya Shunem nĩracokeria kanitha ngatho ona gacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ amahotithirie gũcemania na meet target ĩrĩa twarĩ nayo thĩinĩ wa home church mũthenya wa Sunday last Sunday nĩ mahotire kuheana indo na njĩra ya mwanya na makona nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho na nĩ marehete bahasha yao ya 5,000 ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo amatungatĩire. Ngatho icio ingĩ cirauma kũrĩ family ya late Faith wa rũgũrũ nĩ maracokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa mwamanyitĩrĩire rĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wa family yao macokeirie kanitha ngatho na bahasha ya 2,000 shillings. Ngatho icio ingĩ irauma kwĩ family ya Elizabeth Maina maracokia ngatho tondũ ũrĩa twamasupport kanitha ũkĩmasupport rĩrĩ maratigĩtwo nĩ ũmwe wao John Gakuo magacokia ngatho na makera Ngai amũrathime na mwĩke wega macokerie kanitha ngatho na bahasha ya 1,000 shillings. Na ithuĩ no twamacokeria ngatho ndũgakorwo ihinda rĩa gũcokia ngatho. Death announcement. Mũkũmenyithio kũhurũka kwa Mary Wambui nyina wa Martha Mũnene member wa Tumaini District. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Mathaithi mũthenya wa mathiko nĩ Tuesday mweri 7 November. Burial service ĩgakorwo kũrĩa PCEA Mathaithi Church thaa 4 cia rũcinĩ. Ngai omereria acio matigĩtwo nĩ ũmwe wao. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ kũigua mũgambo wake. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Raymond nĩgetha tũ-invite ũhiki wake. Thutha ũcio nĩ ngwĩta chairman aheana mũgambo enaguo kũrĩ kanitha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rege. Naitwa Raymond, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kikuyu imefikia hapo. Tunaaminia Mungu zingine itakuja. First thing nataka niwashukuru sana. Tulikuwa na pre-wedding last time na mlitusupport sana, we are happy. Na tunasema asante sana. Tulishukuru kwa nguvu ambayo mlionyesha, ile upendo mlionyesha. I really say thank you na Mungu endelee kuwabariki. Saturday tutakuwa na harusi hapa kanisani na tumewalika sana. Tumewalika out of love. Kwa ile upendo ambayo mlituonyesha, sisi tumewalika out of love. Karibuni sana tusherehekee pamoja. Na kitu cha mwisho nilikuwa naomba kusema pia. Kuna watu wamesimama hapa kama wazazi wangu. Wazazi wangu wako mbali lakini kuna watu walijitolea
wakatembea na mimi safari mpaka mahali tumefika. Nataka tena kusema ni asante, asante na asante sana, na Mungu awabariki. See you on Saturday. Please, welcome. Asante. Tutakuja na tuone utakaa namna gani baada hiyo maneno. Kanitha mwathani agocwo. Gwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa kuheana kwanyu last Sunday tuli na home church, na 90% of you ni mahotie kumi target ila twekirite ona maudu mahana ugu mahana kwina uritu ni mahotie ukinye target, na koguo tukamucokeria ngatho muno ta LCC ni undu wa kwirutira kwanyu ni tondu ni uhoro wa kwirutira watumire at least 90% makinye the target. The 10% acio matakinyirie no magiririe ni tondu mahinda macio uguo niguo mangihotire gwika. Then after that ni ngwenda kumenyithia haidu wiritwo ni uthite through athuri a kanitha na steam orare hiro thine wa kiama kia LCC, na kiama kia LCC gikaraga group leaders na deacons na athuri a kanitha, na Deacon Joyce cherishi ni ranegena deacon ni shoke na thutha kwa ti mwalimu hawa kuhe. Yes, nitukwenda kumenyithia ati kiama kiu gia athuri na kia LCC mahitukirie tukorwo na a missions board kana gikundi gigwitwo gikundi kia mission kiria yuko na athuri a kanitha atatu, group chairman ka chairpersons othe na at least one member from every district. Ni thutha wa gutwiria na gwiciria na guthoma muno twakinya kuona ati kanitha witu ni mwega na ni wa magegania nginya ona mundu ma kanitha ni mathaka muno na ni matuma atoke guku ohingo hingo, no hari mwena tutarathi wega mwena wigie gutungata andu aria mate no hoti mwena ucio tutirathi wega muno. Uhoro wa kunyitira ndungata iria huthu mwena ucio tutithiite wega muno. Ndarikana ona guthi prisons tuthiite rita rimwe tu kuma juke gukanitha uyu. We've only visited the prisons once. Ni tuthiite thibitari maita maiganona, no maundu ma mothe ri kanitha wititwo utungate Ngai na njira ya kuina na gucokia ngatho na kumuhoya, but still undu ungihutagia Ngai ngoro ya Ngai muno ni uhora gutambarukia guoko na kunyitirira ndungata iria huthu ciguko gatagati-ini gaitu. Kristo agethia augire andu aya huthu ni atutigira andu acio nigetha tumatungatage, na ni wega kanitha nitukinyite kuona ati mwena ucio tutirathi wega muno, na no kio turambiriirie missions board, na koguo group chairpersons ni a member a board iyo na athuri a kanitha atatu, na riu kuma every district ni tukuheo mundu umwe nigetha magaikara thi magatwira mission eguthio nako. Na mission it's very simple, ni uhoro wa gutwara kiugo kia Ngai, ni uhoro wa guthie na maguru kana na kirori kiria da twerirwo hanu izigatia guthie kumagaria ndumiriri ya Ngai, preaching the word of God. Uhoro missions higo tura preach ni tukuheana nguo, irato, irio nyumu, irio itari nyumu, maguta, thabuni, thus ucio naguo ni wira uria kanitha ibataire kuruta. In fact kanitha ni thibitari ya maundu maria matangithondekirwo thibitari kuria. Uhoro andu acio ahuthu acio ni mutwitiirwo tutungate, na thiini wa PCEA KARATINA mwena ucio tutithiite wega muno, and therefore ciama icio cieri ni cionete ni tukwambiria that kind of a board. Na LCC rĩrĩa arĩ hae kiuga twethe wabici gũkũ kanitha-inĩ tuhingũre wabici nigetha mundu akona kindu angiheana akarehe kuu. Riu koguo ni ndamũria ũngĩrehe nguo, irato, kindu giothe ũngĩhota kuheana na ngoro yaku, irio nyumu, irio itari nyumu, tari mboga ni nyingi muno, mahandaga mboga nyingi muno, bring those cabbages,
bring those vegetables. We have people who can use these materials. Kore dume kumagiuthira bogeo ekuigihire na tumahe, and you know where these people are. Nito kore mari wiki eno rathirire he mutimia ukona ciana. She's a single mother supporting about 8 children. Ciana inyanya. She's a very needy person. But as a church, we may not realize this. Kogwo karinda ndiramuria supporti gikundi kiu Mrs. Gatia Rogama, Mary Gatia Ekwo. Yes, she's a part of that board. Patronwa Bodio Gasharo Ekwo Rogama. These are the 2 leaders that are going to read. Thank you. Sit down. That board. Kogwo nani tuhigurita wabishi. Ukona kidu giheana. Please bring it to the office. Secretary Nyakoya agitwale haria shiraigu na tutigo shiga goko. We know where these people are na ntoko manegera. Aiko he modoi ora batara uteithio tocio. Kindly forward the name to Mrs. Gatia, Brother Gashero here. Karona karani witu nitoko muteithia. Na to wo wiki. To ido cia kunyitana moko. Ono gihana mavuku makwandika kana mutagaka. There are children who cannot afford a pencil, a single pencil. And therefore, anything you have, ni utika uteithio munene. Ona besha, heshia na shemishie, ni todo nyina dagi afford, shirigi magana masho matano, mwana redo. And therefore, even that money, ni uteithia. Teho ya gai nigeda, udoshio utika wa kuhanika, na mahida masho makinya, ni tukute roshio, ni todo nagowero shio, ni wotweteiro. Adu agai, tikere usapota, ni todo kone kuo nigo tugatore gai atweteire hamwe na kumutugata na kumuhoya na kumuinira na kumunyihiria gai amurathime mugecirio nducio na muki purpose uri kidu kira mundu akoheana gai amurathime muno. Amen. Mwathani agocwo wana mahinda ma kuhoya ciana tugitongorwo ni wenda maina ciana ciuke please. Mwathani agocwo irugamai ciana nacio ciuke tafadhali twana nituke na guku one moki oguo na video na ni wega okwiririkania hindi ciothe uhoro wigie ciana ni uhoro wa kumenyerera na kugitira hindi ciothe ungiona kana hakuhi nawe ona korwo ndukoi ciugo icio ciere igoka meciria-ini maku kumenyerera ona kugitira. No durio gini ati maitho-ini ma Ngai all children are valid. Ati ciana ciothe ni cia bata maitho-ini ma Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tukoragwo na standards iria twĩkagĩrĩra ciana. Tukauga gaka gaciarirwo na njĩra ĩno na gaka gagaciarwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. No harĩ Ngai no heanaga ciana na niwe ũmenyaga ũrĩa ciũkaga thĩ ĩno. So all children are valid in the eyes of God. Na ni uru muno kumena mwana ona njira iria yothe ungiciria kumena nayo. All children are valid in the eyes of God. Na kindu kiria very important hari mwana ni kindu gitagwo wendo. Kuonia mwana wendo ni kindu kia bata muno. Show your child love. Ucoke okorwo ri present ni kuga koragwo ho hindi ria mwana ucio agikubatara. Kei twambe tumburi uria twitikitie ni njitikitie Ngai the mwethe hinya wothe Mubi wa iguru na thĩ na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nyendĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kũherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei twambararie moko maitũ nĩ ũndũ wa ciana nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ciana na nĩgetha ciamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Jehova Ngai tunyihĩte haha kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani
tukihoya mwathani uturekere mehia maitu maria mangigiria utukuhiririe ona uigue mahoya maitu. Jehova Ngai, turi aciari na turi hamwe na ciana ici citu, kiheo kiria utuhete mwathani kiega, mwathani o uguo tuhu, nitugugucokeria ngatho twambararitie ciana ici na kuriwe. Jehova Ngai, ni wega ni guturathima nacio. Jehova Ngai, ni wega ni undu wa utugi waku munene. Ici ni ciana njega, ni ciana umbite wega, gutirio kana utombite na njira njega. Mwathani, ni tugugucokeria ngatho. Jehova Ngai, tugugucokeria ngatho ni tondu ni umamenyereirie ona ukamagitira. Jehova Ngai, ona ukamahumbira na thayo waku ona kirathimo giaku. Na Jehova Ngai, ni undu wa tha ciaku mwathani ukaheana indo iria mangibatara na nigetha makure o makigimaraga. Jehova Ngai, ugacoka ukamahe ugi maria wanini wa gukumenya na kumenya guka nyumba-ini yaku. Ngai, ni wega mwathani tondu wa mugambo ucio wikirite thiini wa ciana. Ni wega ni undu wa wendo ucio Jehova Ngai uheanite hari ciana ici. Mwathani, ni tugugucokeria ngatho. Ni tui ciana ici ni kirathimo, ni tui ciana ici ni utugi muingi uria umanite na kuriwe. Mwathani, ni kirathimo thiini wa micii iria maumite. Jehova Ngai, ni twagucokeria ngatho. Tugucokeria ngatho turi aciari ni tondu twaciona mwathani, ni tugakena na tukaigua wega na tukona mwathani mawega maria Jehova Ngai utwikagira. Jehova Ngai, ithie no gucihoera kirathimo kuma kuriwe. Mwathani, magitire na mirimu miuru iria ngimakora, ona mwathani meciria maria mangiuka moru mangimahitithia, maria mangimaruta wega-ini waku Ngai, ona maria mangituma mone ruo na mone maundu matagiriire. Jehova Ngai, mahe kirathimo giaku Ngai. Mwathani, marute na wendo waku na nigetha makumenye na nigetha mamenye makinya maku na nigetha makurumirire. Jehova Ngai, marathime na wendo waku mwathani. Jehova Ngai, matuge na wendo waku. Jehova Ngai, mwathani arahura iroto thiini wa meciria mao, arahura iroto thiini wa ngoro ciao Jehova Ngai, na nigetha mataukirwo wega ni maundu maria mamathiururukiirie, ona mataukirwo wega ni undu wa guikara ona gutura thiini wa thino. Jehova Ngai, mathikagiririe hindi iria mangikuhoya. Jehova Ngai, maheage iheo iria mangikuhoya mwathani. Jehova Ngai, handa mbegu njega ya meciria mega ona yo tugi mwega ni undu wa guteithia ciari ao nginya makigimana. Ona ithie turi aciari mwathani, twahoya kirathimo giaku, twahoya utugi waku Ngai, twahoya utuhe indo iria Jehova Ngai mangibatara makigimana. Jehova Ngai, tuheage wendo waku wenda ciana ici mwathani, o turi macucu ona maguka ona manyina ona mamayo ona matata ona brothers na sisters. Jehova Ngai, tuteithagie kugia na wendo ucio Jehova Ngai, na nigetha magiikarania na ithuĩ maiguage magitirikite ona mamenyereirwo. Mwathani, matuge na wendo waku ona kanitha-ini. Jehova Ngai, rehe wendo waku ni undu wa ciana na nigetha ikigimara ikumenye wega ona ikwende, na nigetha ciiko citu mwathani ikamamenyithia wega wendo waku. Giturathime turi micii-ini tukimarera, giturathime twi macukuru-ini tukimathomithia, giturathime twi mawira-ini Jehova Ngai tukimatungatira. Mwathani, maikaragie ni tondu ni umendete. Turahoya uguo twitikitie ni uratuigua o thiini wa Kristo Jesu we mwathani witu. Amen. Twendeni Sunday school. Asanteni sana. Mwathani agocwo. Kuri mahinda mangi mega ma kugia rwithomerwo kiugo kia muthenya wa muthi. Buku ya mbere uma Joshua 13 verse 1 to 7. Na buku ya kera uma Hebrews 10:23 to 25. Ritwa riakwa njitagwo Peter Muchemi Kiruki. Mwathani agocwo. O ringi njitagwo Peter Muchemi Kiruki na twathoma ibuku ria Joshua 13 from 1 to 7. Namba cia ibuku ni 278.
Na rĩrĩa Joshua akorwo mũkũrũ na agatiga Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, we rĩu wĩ mũkũrũ na nĩũtindĩkĩte mĩaka na atĩrĩ, ona rĩu no hatigarĩte bũrũri mũnene mũno wa gwĩgwatĩrwo ũtuĩke wanyu. Menya maya nĩmo mabũrũri marĩa marĩ matigarĩte nĩ bũrũri wothe wa Afilisti ona wa Agisuru othe o kuma Sihoru naruo nĩruo rũĩ rũrĩa rũrigĩtie na Misiri nginya mũhaka-inĩ wa Ekiloni mwena wa gathigathini ũrĩa wonagwo ta ũrĩ wa Akanani. Nao athamaki a Filisti nĩ aya atano: nĩ mũthamaki wa Gaza na wa Asidoni na wa Asikeloni na wa Agiti na wa Ekiloni ona wa Afimu. Nao nĩo matũrĩte mwena wa Guthini na bũrũri wothe wa Akanani ona mĩera kũu bũrũri-inĩ wa Asidoni nginya Afeku ona nginya mũhaka-inĩ wa Amori na bũrũri wa Agebali ona Lebanon wothe mwena ũrĩa ũrorete irathĩro rĩa riũa kuma Baligadi mũhuro wa Karima kĩa Herimoni nginya o itonyero-inĩ rĩa Hamathu na bũrũri wa andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ kuma Lebanon nginya Misirifamu. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Asidoni othe acio nĩ niĩ ngamaingata mehere mbere ya ciana cia Isiraeli. No rĩrĩ we gayania Aisiraeli mabũrũri macio mothe memagwatĩre matuĩke mao na ũndũ wa kũmacukĩra mĩtĩ o ta ũrĩa ndagwathĩire. Tondũ wa ũcio gayania mĩhĩrĩga yo kenda hamwe na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase mabũrũri maya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na rĩthoma rĩtwa rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Hibirania 10 kũrutia kamũhari ga 23 nginya 25. Nĩ Hibirania 10 kũrutia kamũhari ga 23 nginya 25. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1368. Ningĩ nĩtũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tũumbũraga atĩ nĩtwĩrĩgĩrĩire tũtekũthanganĩria, tondũ rĩ ũrĩa weranĩire kĩĩranĩro nĩ wa kwĩhokeka. Kamũhari ga 24. Hamwe na ũguo nĩtwĩciragiei ũrĩa tũngĩarahũranaga
o mundu na uria ungi nigetha twendanage na twikage ciiko njega. Kamuhari ga 25 niko ka mwisho. Ningi tutigatige kũnganaga hamwe ta uria andu amwe mamenyerete gwikaga, ona kaba tuhatanagiririe na twikage uguo o makiria tondu wa uria mukuona ati muthenya ucio ni urakuhiriria. Mwathani arathime kiugo giake na rio ritwa riake ria muru na rigocagwo. Ngumuthomagira njitagwo Martin Gacoka na ni honokete. Amen. Ngai wa murathima gututhomera ugu wega. Riu tuguthagatha ngoro citu na gwita muhunjia nyimbo 201 new 161 old. Gutire murata ta Jesu. Gutire na murata ta Jesu. Gutire ona umwe ongeonia mĩrimũ na Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ nĩ ũĩ mabataro maitũ. Rĩu Mwathani nĩ tũbataire gũthikĩrĩria kumania na kũrĩ we. Tũkwenda kuga atĩ tũkĩte metha-inĩ yaku nĩgetha Mwathani ũtũhe gĩa kũrĩa
na nituramenya nima mwathani Ngai ni kuhunia ngoro citu na tutiri na nganja ati mwathani Ngai wi haha na ni watuthikiriria na mabataro maria twiko twina wa mwathani Ngai ogo tugo twaina mwathani Ngai ni gota gututhikiriria mwathani Ngai ngiaria mera hoyo muthi ndikwenda kwaria tani mwathani Ngai kwenda uke uhe ciugo ciaku mwathani Ngai nigetha ituke cia kirathimo thiini wa gikaro giki gia Karatina tondu gutiri Ngai ungitiga wewe niwe tukwenda kugatha na kuga ni wagiriire giturathime niguo twakuhoya thiini wa Yesu Kristo twahana twacokia ngatho amen mwathani agoco aikonera nyono ya guoko iguru ndinauga tuinaine nduga wa guoko iguru haya Bwana asifiwe wena guoko ringi iguru Bwana asifiwe yana ngurubu njega haria iguru ndona yetagwo Young Tax Bwana asifiwe siwasiki Bwana asifiwe Young Tax great to have you these are our honorable members Bwana asifiwe kaitha kumura utai na andu aria me hari iguru ri gutiri kanitha wa rucio thitiguo na thengio muno ni guka thini wa nyumba ya Ngai na ndona makirite o wega hau kuma ria twambiriirie ni hinya muno guthii kanitha wakora rika riu rikiririirie rigirikiria kiugo kia mwathani kwa Ngai amurathime athuri muri kuo muthenya wa muthi tarugamai athuri othe we need to clap for this man just stand up if you are a man PCMF yandaga mundurume the first induction nigetha tuike PCMF ri you have to be a what a man and there are two men up there who are not standing if you're there and you're a man stand up even the boys yes the first thing for you to join PCMF you have to be a what is there any other qualification hiyo niyo standard the basic qualification there tugaga you must be over 18 nigetha uhote kuruta wira nguragia macaria niki magoti me mwena uyu tu nikio ndatuma murugame riu ndenda urie muthuri ucio niki utai na igoti ibaji niki utana kuo muthi sati ya white just ask uraniai murie ko ni mutumia urio ucio niki umuthi utanekira kanitha uyu ni ukubatara arume marugame mahonoke na Ngai amarathime Bwana asifiwe na nguhoya kirathimo thini wa arume aya Ngai amurathime kuria mutahingitie nigetha mwikire kigoti Ngai ebuke atia amuthie ki Bwana asifiwe na atumia mumateithie ithe mutio maundu maya magirire makinya macio ndi presbyterian kuo ni njuwi Ngai eke atia amarathime na mahingirie ni undu wa hinya wake God bless you and have your seats let's clap for the men jitagwo Jimmy Kamau thoma kanitha wa PCEA Loresho Community Church Milimani North Presbytery PCEA hodo getugaga asa ndikusia ndarike maundu mothe macari atituge atia na mutugatiri witu etagwo Dr. Reverend Edward Karanja Loresho imwe no ria wa Nairobi hau akuwe na Gavete University ya Gavete tetagwo Gavete ya ng'ombe kuria andu mathomagira uhoro waki wa ng'ombe ho niho Loresho ikoragwo ni hikanitie ndina mutumia na thisi nyanyarikira message ajira ndimugeithie muno na njira Ngai arathime kiugo giki giuka mbere yanyu ni mukuigwa kiugo giakwa gigithie gikora gathi na githungu koguo mundeithie tukuhunjia na inyu haria ngoremwo kuwa kiugo na gikuyu ri mukauga mukanjira kiugo na ki na githungu twi hamwe nigetha tuthome gikuyu hamwe na ndina kana kamwe kairitu ndariki introduction macaria gi Presbyterian Bwana asifiwe umuthi rira twaria maundu maiganona na riria moina rwimbo ruru tondi guthurite ni ndaigua Ngai andathima muno tondu ni ngwandikite maundu maiganona maratugia muhuro wa riwa maria tutwaragira mwathani na muno tondu rucini hoire riria nduririe maru kuhoya njire mwathani Ngai maundu maiganona ndiramenya nimo turahoya ithuothe na utambite kurora maundu macio ri ndira twambe tumenye mathoma maya twathoma twambe tumamenye na tumatambure na tumamenye nigetha na githungu kugaga go sink in imarikire thiini witu Bwana asifiwe asifiwe Yesu thank you mwikuraihu muno koguo mukageria gukona good response response niki gucokia kwega Joshua ni mundu wari wa bata muno thini wa muturire wa mutha ndikane muririkanaga riria mutha athire kuheo maathani 10 athie na mundu umwe wetagwo Joshua na maheo maathani 10 maikuruka ri mari nake magikora Aroni nieka atia ni athondeka
kiumbe gĩake kĩa njaũ nigetha meke atia mahoe tondu Ngai ni araihĩrĩirie mũno makĩamba mũhiano na Joshua aikũrũkĩte manyitĩte maathani mutha akĩmarekia. Joshua ithe ndarĩ hau nĩ mũririkana andũ magĩtũmwo mathiĩ marore bũrũri wa kũrĩa marathiĩ nigetha mamenye kũu marathira kũhana. Gwatũmirwo andũ erĩ, gwatũmirwo Caleb na Joshua. Joshua o ũyũ nowe wairwo nĩ mwathani atĩ rĩu mutha nĩ akuĩte na kwĩragwo gũtimenyekanaga kũrĩa mwĩrĩ wa mutha wathire, koguo matiareheirwo ũrĩa twĩhagĩrwo mwĩrĩ kana tũthiaga mocarĩ tũgaviu. Meirwo Joshua irwo mutha nĩ akua ndungata yaku na we nĩwe ũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao wakwa. In the English version it says that Joshua was told, Moses my servant is dead. And then he was told, be strong and very courageous and you lead these people to the promised land. Joshua ũyũ rĩ gatirĩ kawĩra kahũthũ. Ndĩrenda kwĩimagine wĩrĩtwo mũtongoria wanyu nĩ athiĩ kũrĩa ũtongoragia na we nĩwe ũgũthiĩ na kĩ na mbere. Joshua nĩ ahotire kũruta wĩra ũcio. Thutha ũcio rĩ rĩrĩa matonyire rĩ meirwo atĩ the first city they are going to capture nĩ city yetagwo Jericho. Na ndirikanaga atĩ mathire maita maigana mũgwa magĩthiũrũrũka Jericho na mathiũrũrũka na mũgambo wa Joshua. Rĩrĩa Joshua mera mageka nĩ tondũ mwathani Ngai nĩ amũhete hinya na ũmĩrĩru wa kũhota gũtongoria ciana cia Isiraeli kũhota kũnyita mũciĩ ũcio. Na rĩrĩa mũico rĩrĩa maugĩrĩirie nĩguo thingo ciathire thĩ na makĩhota gwĩka atĩa gũtonya thĩiniĩ gũcapture Jericho. Joshua rĩ tũcoke thutha hanini rĩ nigetha mahote gũkĩra rũĩ rwa Jorodani, nigetha mwathani ahote ndikane mũrona ndĩrenda tũcokie meciria rũĩ rũrĩa wanona gũkũ nĩ kũrĩ njũĩ ti ta kũrĩa gwitũ. Ũrore rũĩ rũrĩa wanona ndahĩtũka rwathaga na ngĩũka wone rũĩ rũu ũrĩa rũĩ rũnene atĩ mwathani Ngai anyitĩrĩire maĩ ciana cia ciĩka atĩa nĩ ũndũ wa ũtongoria wao. Tugaga ndongoria cia thua kĩ cithua ciothe. Korwo Joshua nĩ athuire thĩinĩ wa kwaga gwĩtĩkia mwathani ndiũ kana maĩ macio nĩ magekire atĩa mangĩathire magayũkane nigetha ciana cia ciothe kũhĩtũka. Na Joshua agĩka ũndũ wa bata mũno. Rarikana mweri wa kanana nĩ ndathomire Joshua 4:19 to 24 nĩgweria kuona Gĩkũyũ. Joshua 4:19 nginya 20 na kĩ na 4 ndĩrageria kwaria tondũ ndirega gũkunja na Gĩkũyũ ndirega gũthiĩ kanitha tũraria rũthiomi rwa kĩ the wa English service nikio ndĩrageria ku mũkandirikanagia harĩa ndĩraremwo. Koguo nĩ Joshua 4:19 nginya 20 na 4. Ũngĩthoma rũgano rũu rĩ nĩ rĩrĩa makĩraga rũĩ na hau mũico rĩ akĩrwo oe mahiga aigĩrĩre mahiga macio amaiganĩre igũrũ nigetha magatuĩka kĩririkano gwĩ ciana iria cigathomaga rũgano rũu atĩ Ngai nĩ arĩ kĩ nĩ ekaga na nĩ arĩ hinya. Rĩu rĩ tũragĩthoma Joshua 13 ĩyo twathomerwo kuma kamũri kemwe nginya kamũri ka mũgwanja no tondũ mũrĩ Akristiano wega rĩ mwainũka mũthiĩ mũthome ibuku rĩa Joshua nigetha mũmenye rũgano rũu. Joshua kahinda gakarerwo atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ ũkũrĩte no you are of age and there is still more land to conquer. Atĩ rĩu nĩ ũkũrĩte mĩaka nĩ mĩthiangu mũno no kwĩna mabũrũri ũtarĩ ũreka atĩa ũregwatĩra. Tarora ũcio ũngĩ ũmwĩre mĩaka nĩ no ĩrathiĩ ndiũ nĩ igana makinyĩtie mĩaka ĩrĩa nginyĩtie niĩ ndĩ mũkũrũ mũno. Mĩaka no ũreka atĩa mĩaka no ĩrathiĩ no ndĩrenda kũmũmĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ ona kana ka mĩaka 5 rĩ no kaugaga nĩ gakũrũ. Kairĩtu gakwa kanjĩraga I am now old. Gakũria how old are you? I'm 5 and I'm in PP1. Kariguo rĩu nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga we. Ndainũka gwĩguka rĩ gũkĩra mĩaka 86 akanja rĩu no mĩa nĩ ngũrire. Mami witũ ehau gatagatĩ-inĩ ndendaga mĩaka yake yugwo. Kaja nĩ ũmenya rĩu ndorete retire. O mũndũ arĩ ũkũrwa tũtikarore mĩaka ya Joshua rĩrĩa tũrore ithuĩ tũikarĩte haha tũmenye atĩ mĩaka no ĩreka atĩa. Na chairman no aramwĩra board nĩ renda gũbomwo. Bwana asifiwe. Chairman areta board for social responsibility nĩ renda mũrehe indo. Mĩaka no ĩrathiĩ na twĩna mawĩra maingĩ mũno ma kũruta arũme kanitha ũyũ. Bwana asifiwe.
Mĩaka no ĩrathiĩ na mĩciĩ no ĩreka atĩa, no ĩranena na bũrũri no ũrakũra. Joshua akikirwo ati no karia haragenia muno nĩ njũĩ nĩ mwathomerwo magĩthiĩ Lebanoni agĩkĩrwo irĩma cia ng'ania na ndĩramenya mũtinathikĩrĩria wega mũrarikana mabũrũri maigana ũna erwo na no tũmaramaigua thikũ ici kwa Afilisti kwa ng'ania no harĩa ndĩrenda mũmenye mũno nĩ kamũhũri karĩa gatwĩra atĩrĩrĩ atĩ erirwo atĩ Ngai nĩ gũcoka gũthiaga mbere yao nĩgetha egwatĩre we mabũrũri macio. Nĩ atĩ ndagĩrĩire kũmwĩra atĩ ona mĩaka ĩgĩthiaga ona bũrũri ũkĩritũhaga atĩa ona tũkĩtaxagwo ũrĩa tũrataxwo ona tũkĩragwo maũndũ mahana nĩ kuga atĩ Mwathani atwĩra nĩ gũthiĩ kĩ mbere. Rekei ndĩmũthomere ũrĩa karauga atĩrĩrĩ no menya ndĩna mabuku maingĩ haha. I want us to go back to Joshua. Gũthiĩ kahora. Nĩ ndona acio nĩ niĩ ngamaingata mehere mbere ya ciana cia Isiraeli. Kau nĩ kamũhari ga gatandatũ hau mũthia. No ũmenye andũ aya mekaga kĩndũ gĩtagwo lots. Makĩgayana mĩgũnda ĩno rĩ matiagayanaga ũrĩa wĩragwo mũhari ũyũ nĩ gũtha mothaga nĩ gũcokia mĩtĩ. Ithuĩ tigwa twathoma kũmacukĩra mĩtĩ. They were gathering lots. Na Ngai akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ona mũgĩthiĩ nĩ niĩ ngwĩgwatĩra ndikana nĩ werwo ũgaye mũgũnda ũtarĩ na taito. Chamani wa kanitha no imagine ũkĩgaya mũgũnda ũtarĩ na taito. Gachamani nĩ athiĩ yo ndona ti mũthuri ũkwarĩtie. Imagine ũkĩra andũ aya ũkĩmatongoria no tarĩ waikarĩra gĩtĩ ũkĩra andũ aya atĩ ndĩrenda tũthiĩ tũkagaye ha hetagwo atĩ ha igũrũ mathaithi atĩ hena mũgũnda wĩ mathaithi wa kanitha ũyũ na ti wanyu mũgũnda ũcio nĩ wa mũthuri wĩho wana hau tũkũmwĩta Kamau. Mũthuri ũcio wa Kamau wĩka ithano nĩ witũ nĩgetha tũhote gwaka cukuru ĩno na mũgũnda ti waku no nĩ ũramera. Rĩu Joshua eragwo athiĩ agae mũgũnda ũtarĩ wake. Twĩ hamwe arerwo athiĩ agae mũgũnda wa Afilisti. Andũ acio twathomerwo marĩ kuna nĩ maikaraga na makĩte manyũmba mao na andũ maraikara no Mwathani akamera nĩ kwa ndĩratũrore wĩtĩkio wa mũthemba ũcio atĩ Joshua nĩ agwĩtĩkia ikarĩte hau na mĩaka ĩgĩthiaga one mũkũrũ akamenya nĩma nĩ tũgeka atĩa. I don't know if you are getting what I'm saying. Nĩ arĩa wĩragwo mwana waku nĩ agathoma na agathiĩ university na agatuĩka president ũkoria mwana wakwa. Nĩ arĩa wĩragwo mũthenya ũmwe nĩ ũgatuĩkĩria maũndũ maritũ kana nĩ ũkahona cancer ũkoria niĩ cancer nĩ honagwo. Nĩ harĩa wĩragwo ũhoro ũcio nĩ ũgathira na ũkoria niĩ tondũ meragwo mathiĩ megwatĩre mabũrũri matarĩ kĩ. Chairman aramwĩra mũthiĩ mũgũnda wa Kamau kana wa Macharia reke tũmĩre Macharia mũgũnda wa Macharia wĩ haha mũgũnda ũcio nĩ tũgaka kanitha ũngĩ hau akarota kona atĩ guo nĩguo Mwathani aramwĩire mũkamũragia aiasa kũu akĩrĩ kwa Uhuru tũkũingĩra atĩa. But that is what the Lord is telling us today. Atĩ mĩaka nĩ mĩthiu na wĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwĩgwa. Rĩrĩa tũcenjie ciugo icio cituĩke ciugo cia gũkũ kanitha ũyũ wa Karatina wa PCEA na ciugo icio tũcioe wĩte we ũmenye atĩ nĩma mĩaka nĩ ĩrathiĩ na maũndũ maingĩ mũno nĩ tũrahoya Ngai tũkamwĩra eke maũndũ maigana ũna no ciana nĩ cigũthoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na mĩrimũ nĩ tũkwĩka atĩa tũkũhona. Tũgagĩthiĩ na mbere tũgĩthagia ũhoro wa Joshua na Joshua akagenia mũno tondũ ũgĩthiĩ na mbere ciana cia Isiraeli ciahotire kwĩgwatĩra bũrũri ũyũ. Nĩ harĩa twĩra Mwathani amwĩraga atĩ mwaikara mĩciĩ mũtekete atĩa mũtakĩte. You will live in cities that you did not build. Ndĩra tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania na ibuku rĩa Hibirania tũgũthomaga ũhoro mwega mũno ũhoro wa kũgwatanĩra. Ndona kwagwetwo ngwatanĩro na Elda njĩra ha district yake ĩtagwo Tugi. Andũ o Tugi nĩ merwo mathiĩ kwa ng'ania mathiĩ magwatanĩre. No warĩ watho Paul ahire Ahibirania, the people of Hebrews. No atamerĩte ũguo rĩ gwĩciria nĩ amenyaga atĩ rĩrĩa andũ mekũra ya kũnyitana matihota ona kwĩgwatĩra kaũndũ ona kamwe. Ndetha thimo ĩrĩa yugaga atĩ rũrigi rwĩnja rũtigagĩka atĩa gĩakuo hatiguo
no rũrigi no rũhe kĩndũ hatarĩ to nginya rũhe kĩndũ kĩngĩ na rĩrĩa twĩragwo nĩ mwathani thĩinĩ wa ibuku atĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ na mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ na maitho ndingĩhota gwĩka atĩa kuona na tũkerwo atĩ mwĩrĩ ũtarĩ na moko nĩ kũhota kũruta wĩra koguo indo icio ciothe ciga icio ciothe cioka hamwe cikahota kũruta wĩra hamwe na ndĩrarora mathomo maya merĩ twathoma twamenya korwo andũ a Isiraeli matianyitanire tondũ tio ene mathiaga mageta atĩ Kenya army yaku ĩgathiĩ kamarũĩrĩra no mathiaga o ene as a clan magathiĩ makarũa mwathani mbere yao koguo inyuĩ ta district ya Utugi nĩ icio igĩraigua ciathomwo haha mũhano ũguo magĩrĩirwo nĩ kũgwatanĩra nigetha muhote gutoria Saitani. Bwana asifiwe. Na nikio thini wa Hibrania turerwo ati mutikage na mutugo wa kurega guthie gwataniro tamwe anyu no matiragwetwo tondu mayeguko aria meragwo ni turacemania makauga asa ni ndigũthie. Uhoro wa kugwatanira na uhoro wa gwataniro ni uhoro wa bata muno. Korokoro utena gwataniro ona mwathani athane mathie thikane magiotie kurwa haro eyo. Bwana asifiwe. Hena andu maracunga. Bwana asifiwe. No me ade handå na må ndå wothe angĩkorwo nĩ ũcũngĩte rũgama igũrũ uge Bwana asifiwe nĩ mokĩra ndora nĩ mokĩra. Hena rwĩmbo ngoretwo ngĩthikĩrĩria mahinda maya na rwĩmbo rũrũ ngũthoma na Gĩthũngũ arabu nĩ ngũgeria gũtaũra na Gĩkũyũ na nĩ gĩbungo gĩa mbere kĩa Hibrania no ũcio wĩ handũ ha media no wekĩre that first verse chapter 10 verse 23 mirongo ĩrĩ na igĩrĩ ucio we urarora media no anjikirire hau no nĩ ngũmũthomera na Gĩkũyũ ũrĩa yugĩte ĩrauga tũrũmie ũhoro ũrĩa tũtũire twĩkaga atĩa tumbũraga tũtũrie ũhoro ũrĩa tũtũraga tumbũraga kuma rĩrĩa ndahonokire na mĩaka 17 he ũhoro ndũranyumbũraga na njũra nyumbũraga Kristo. Na tũrĩa tũtũrie wĩtĩkio ũcio warĩ wa mbere tũtũre tuugaga 23 na rwĩmbo rũrũ rĩkamĩra tũvũkĩte gwĩtũkwa atiriri rekengeria gũtarwo na Gĩkũyũ atĩ ndĩ hakuhĩ nĩ rwĩmbo nĩtũgũcoka hau ikaroga vugo kau atĩ twĩ hakuhĩ gũkinyĩra wĩtĩkio witũ kana promise nĩ kĩna Gĩthũngũ na Gĩkũyũ ciĩrĩgĩrĩro citũ atĩ twĩ hakuhĩ mũno wĩka atĩa ciĩrĩgĩrĩro citũ na akauga atĩ ndikũnoga o gũthiĩ na mbere na kwĩhoka Jesũ ndĩ mwena ũyũ ũngĩ wa gaburi na agathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ atĩ wĩtĩkio wakwa nĩ ũkũinaina na ngoro yakwa nĩ ĩgũkua na nĩ ngũigua ngĩnoga no mwĩhoko wakwa gwĩ Kristo ndũgwĩka atĩa ndũkwĩnaina tondũ nĩ njũĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa njĩrĩirwo na ndikũhĩtia tondũ ngũtũra ngocaga mwathani. I will wait on him and I'll praise him nigetha wĩtĩkio wakwa ũgĩe na hinya. Nĩkĩo tũrerwo ningĩ-rĩ nĩ tũrũmĩrĩre ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga atĩ nĩ tũwĩrĩgĩrĩire tũtegũ thaga ndeithia gũthoma tegathanganĩria tondũ-rĩ ũrĩa weranĩire kĩĩranĩro kĩu nĩ mwĩhoke ũcio ũtwĩrĩire atĩ nĩma mahinda nĩ marathiĩ no twĩna mawĩra maingĩ mũno ma kũruta na twĩna mabũrũri maingĩ mũno ma kũnyita. Ũcio twĩrĩire arera twĩke Gĩthũngũ marauga gĩkuga atĩrĩrĩ it is unswavering, we are not wavering on this word. Tũgũtũũra twĩkaga tũtegũthanganĩria twĩhokete atĩ ũcio Kristo nĩwe ũgeka atĩa no gũtũhonia nĩ gũtũcokeria mahoya maitũ mabũrũri macio mothe nĩ atwĩrĩire nĩ tũkũhota gwĩka atĩa kwĩgwatĩra. Bwana asifiwe. Na rwĩmbo rũrũ rugaga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ augaga atĩ ona ingĩgerera maũndũ maya mothe nĩ ndĩramenya nĩ ngũhota gũtuĩkanĩria, I'll get a breakthrough. Akuga nĩ ngũhota kuona ciama iria mwathani anjĩkĩrĩire. Tũtiga Kristo kuga atĩ ciama cikĩkaga o rĩrĩa Jesũ atũraga gũkũ ona mahinda maya ciama no ciĩkĩkaga. Tukamenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo na ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na nĩ ngũhota kũhonio tondũ niĩ ngwĩka maũndũ maya itegũthangania itekũinaina tondũ ndĩramenya ũguo aranjĩrĩire ũhoro wa mabũrũri macio nĩ ngũhota kwĩgwatĩra. Bwana asifiwe.
ndĩrenda ũgĩe na mahinda ma gwĩciria ihoyo ũkoretwo wĩ narĩo, ũgarũrũku ũkoretwo ũkĩenda. Mũndũ tũrokwĩraga atĩ tũhoere tondũ gwitũ gwakwa nĩ kũritũ, hoera nĩ ũndũ wa bata mũna. Ũmũmĩrĩ na ciugo icio mwĩre atĩ athiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kiugo kĩu, atagwĩka atĩa, ategũthangania. Na njĩra cia gũthangania nĩ nyingĩ tondũ tũrĩ ehia, no mahinda marĩa mothe tuoka twenyihia mbere ya Mwathani nĩ mwĩhokeku mũno nĩ atũhagĩria mehia maitũ na akamenya aya ti a gũthangania, aya nĩ arĩa metagwo akwa. Na ndĩra twambie kwandĩka maũndũ maigana ũna, no tambĩte kwandĩka maũndũ maya ndĩra tũrore andũ aigana ũna thĩinĩ wa Bible. Tũhe ũhoro wa Joshua nini, arĩa manyitire kiugo kĩa Mwathani matiathanganĩirie, na wĩtĩkio wao warĩ wĩtĩkio mũrũmu mũno. Na mũndũ ũmwe nĩ the father of faith wĩtagwo Abraham. Abraham ona erwo nĩ ũkahegea mwana rĩrĩa ũkũrĩte, Mwathani Ngai nĩ amũheire mwana. Na thutha ũcio akĩrwo mwana ũyũ ndĩrenda ũthiĩ ũmũrute ta igongona, ndatigire kũruta wĩra ũcio, athiĩ na mbere. Na magĩkinya hau na Isaac akamwĩra atĩ magĩthiĩ na bara atĩ tũkũruta kũgatũrũme. Na Ibrahimu nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake akĩra mũrũwe atĩ Ngai nĩ ewĩka atĩa, nĩ ekũheana. Rĩrĩa athire kuoya rũhiũ agĩthiĩ gũtheca mwana, ndũrũme eka atĩa, ĩkiumĩra. Mũndũ ũngĩ ũtathanganire mũndũ wĩtagwo Daniel, na ndarikana Daniel thaa ici Mwathani akandikana kwa na Shadrach, Meshach na Abednego atĩ maugire na twaikio mwaki-inĩ na Mwathani arege gũka, no tũgũthiĩ na mbere na kũgoca rĩĩtwa rĩa Mwathani. Na noguo gwathire rĩrĩa mwaki wongererwo na ngũ cikongererwo mũno na mwaki ũkarama, na ndĩrimagine ko haĩ na ngaraco cikagamba, na mwaki warĩ mũnene mũno. Gũgĩũka mũndũ wa kana, na mũndũ ũcio wa kana arĩ Kristo. Ndĩra wĩyũria atĩ kana no ũthiĩ mbere ya andũ thĩinĩ wa ngwatanĩro yanyu kũrĩa gũtaumbũragwo kiugo kĩa Ngai, kwaku wĩra-inĩ kũrĩa gũtakĩrĩ kiugo kĩa Ngai, kwanyu mũciĩ kũrĩa gũtahoyagwo, uge gũkũ Kristo no ũco akũhoyagwo, ona warumwo kana wathigithanio ũrũgame ta andũ aya ndagweta, uge ona maga kana mongerere mwaki, ona arege gũka ũmũthĩ Ngai. Ngai nowe Ngai. Kũu nĩkuo kũnyitĩrĩra kiugo kĩa Mwathani ũtegũtaganĩria, ũtekũinaina, ũkĩmenyaga atĩ Kristo niwe Ngai. Bwana asifiwe. Mũndũ ũngĩ etagwo Mĩrĩ, thoma rũgano rwa Mĩrĩ ngaigua ũhoro ũcio nyitĩte mũno atĩ nĩgetha ahote gũkua Kristo thĩinĩ wake, nĩ kuga Mwathani Ngai nĩ amũrorete na akona ĩno nĩyo ndungata yakwa, na agetĩkĩra gũkua mwana wa Roho Mũtheru. Ndiũ kana atumia arĩa megũkũ, ndiũ kana no wĩtĩkĩre, na arũme arĩa megũkũ no mũtuĩke ta Juthubu, atĩ mũtumia ũyũ nĩ agĩa ihu na njĩra yake na agĩikara ihinda rĩingĩ mũno akuĩte ihu rĩa Roho Mũtheru, athiaga gũkaratina, andũ makuga arĩ nĩ rĩaũ, orio akuga nĩ rĩaũ, na Juthubu akĩrwo abohorere tondũ ũyũ mũkuĩte nĩ mũthamaki. Ũcio nĩ wĩtĩkio ũtarĩ wa gwĩka atĩa, wa gũthanganĩria, wĩtĩkio wa gũtuĩka gathirange. Na Mwathani akona nĩma, this is a virgin girl that I can trust to carry the king. I do not know what the Lord can trust you with. If your faith is unwavering, and I'm speaking to the young people, the Lord will bless you with nice things. All you need to know is you hold on to that faith, that you first confess, and I'll live by faith, and I'll live for this God. That is what we are being asked to today, and we will going to do exploits if we do that. Na rĩu nĩ he mũndũ ũranjũria atĩrĩ, nĩgetha ahote kũnyitĩrĩra wĩtĩkio ũyũ rĩ, ngwĩka atĩa? Na maũndũ maya nĩ njũĩ nĩ mũmoĩ, maũndũ maya nĩ njũĩ nĩ mũthomete kuma rĩrĩa mwarĩ twana tũnini, atĩ nĩgetha ahote kũnyitĩrĩra maũndũ maya ngwĩka atĩa? Na ũndũ wa mbere ũrĩa Ngai arandeithagia namo rĩ, nĩ wa mbere nĩ kũgĩa hamwe, nĩguo wa mbere nĩguo ngũrĩkia naguo, nĩ kũgĩa ndũgũ na Kristo. Twarĩ ũcio ũgĩ kana mwena ndũgũ na Kristo? Elda wĩ ndũgũ na Kristo we? Nĩ ũmũĩ wĩ mũhonoku Elda? Ndikana mũrorani ũrĩ cio kana nĩ mũhonoku, nĩ wĩtĩkĩrĩte Mwathani Ngai akũhonokie. Young people, ask your neighbor there, are you born again? Do you know Christ? And not just knowing him, do you have a relationship with him? Kũgĩa ndũgũ nake nĩ kwaranagĩria nake. Ndikana he mũndũ haha wĩ mũrata mataragia nake atĩ nyina wa Njirũ twĩ ndũgũ ĩ na tũtiaragia. Hau nĩ haroka wega. Nyina wa Njirũ twĩ ndũgũ ĩ na gwake kwa ũguo mbona ndithiaga, no twĩ ndũgũ mũno. Ndũgũ itũ nĩ ĩrĩa ya kuma rĩrĩa twarĩ anini. Oyo Kristo aragwĩta na agwĩta mũrata. He told the disciples, and now stop calling me
Stop calling each other my disciples. You are my friends. Aragwita murata. Utari ndogo nake. Utabete ko mwigwatira. Ndio kana ikota kuigwatira uhoro ucio na uturie nigetha Ngai ote kurathima. Abo tume ndugu ino. Nigetha mwaranagerie nake. Na nigetha thoma kiugo giake. Na uhoro wa bata muno tutareka Kristo ri. Na muthaini aranjira tutireka ri. What is witnessing in Kikuyu? Koruta wira. Koruta wira, ko witness. That's mania na gakwira. Taru getting more example. Deda we imagine we ndege-ini thiini, we ndege-ini urathie ruraya. Mundu imukarite nake. Ena mitugo itari miega. Na roho wa Ngai ni urakwira mundu ni abatire kiugo kia Mwathani. No ugaruruke wire mundu ucio witagwo ati akwire etagwo Vita. Umwire Vita no menya Ngai ni akwendete. Are you able to do that? Duka-ini yaku haria wendagia ri. Ni ukata kwira mundu na nyuma na ngwataniro muthi. Na ndiramenya nduri na maundu maingi. Nduke tuthie nawe ngwataniro ya kanitha itu. Ko niko gwika atia? Witagwo atia na Gikuyu? It's called what? It is witnessing in English. But I can't get the Kikuyu word. Undu wa keri ni twarikia guthoma kiugo na twarikia kuhoya ri. He undu ungi atwiraga tu obey kiugo kiu. Atwiraga atiriri wa muhoya ri akwiraga Jimmy ndero uthie Karatina uhunjie. Na itokite ugu ndari na maundu maingi muno ndireka. Ira ndirari na uku Rift Valley hakuwi Githii ruracio. Na rucie njukire mandaigua nogete ngwenda kura macaria ndimwire atiriri elder ndikota guka. No ria ndurie maru ndahoya have ko obey kiugo kia Mwathani. Bwana asifiwe. Ndeuga afu gundu gikujira ndi ndurega kwaria Gikuyu ndurega kunjia na Gikuyu. Koguo just stay in your comfort. Take the English ni kuhetwo thiongo. It's okay. Ona maguta mena goro muno, you know, Karatina ni kuraihu muno, ona no uthie hau Loresho, uthie umenyerete. But you know what? I had to do what? I had to obey. Na ithuĩ tũtũmĩtwo kũndũ kũingĩ mũno tũthiĩ twarie kiugo kĩa Mwathani. Na mũthĩ rĩrĩa kwaria na athuri, nĩngũmũhutia hanini athuri. Hanini tu. Mwathani arakũria atĩrĩrĩ rũcinĩ rĩ, nĩ ũrathima ciana ciaku. Ũkamwĩra ũkahamacaria, ũkamũrathima, tiga gũka. Ũkatia. Ũkamũigĩra moko, ũkamwĩra ena naye. Mwana ena school fees no namwĩra ena na nani? Yesu. Ndio kana ni muthoma kiugo kĩa Mwathani. Are we obedient enough? Kana muga mwarimu wa thari na ekatia? You are of unwavering faith if you don't do that, man. If you want to hold on this Christ, tiga kwira mutumia nyina ngani ahoera irio, you should be the one who's praying for food. Mahoya ni turahoya. Ciana citu ni turathikiria kiugo kia Mwathani. Are we obedient to the word of God? Because this is what we are supposed to do as parents and as people of this nation. Are we receptive of what is happening in the world right now? Tukahoya. Obedience to the word of God is paramount if you want to have strong faith and not unwavering faith. The other third thing is trusting the Lord. And the book of Proverbs chapter 3 says, trust the Lord in all your ways, acknowledge him, and he will make your paths straight. Ati wehoke Mwathani na njĩra ciaku ciothe, maũndũ-inĩ maku mothe wehoke Ngai. Na wamwĩhoka njĩra ciaku nĩ cigwĩka atĩa? Ndĩrakuga kũnyororoka, but it's not kũnyororoka. Straight is nĩ kũrũngĩrĩra. Thank you mũno elder. Nĩ kũrũngĩrĩra. Number 3, trust the Lord in all your ways. Underline in all your ndamenya he mũrata wakwa harĩa ũgũtheka ũmwe mũtumia wakwa njĩra atĩ ndĩ mũhonoku mũno tondũ ndirikanaga twahikania ũguo kaũndũ gothe ndamwĩra let's first pray about it. Kanjũria we are praying about this. Wewe akĩũndũ direct. But me underline in all your acknowledge. Men, today is your day. Nĩndĩreciria kũhingũra nduka ya mbaũ Macharia. In all your kaba mutumia kwa kanjĩra nĩndĩreciria twĩke ngamwĩra but is that what the Lord wants? Nĩkĩ ũhonoketie ũguo? Mamu wanyu akwĩraga ũtambĩte gũthiĩ abai moke tũhoe. Mami tũhoere irio twahoera. That woman is acknowledging the Lord in all her Christians. Number 4, trust the Lord. Wehoke Mwathani. Mwehoke
Kwihoka mwathani nto uria wihokete murata waku umenyaga ungimuhoya ngiri ĩmwe nĩ wĩka atĩa nĩ gũtũma angĩrega gũtũma ithe mwĩhoko ndweka atĩ angembe gũkũhea excuses kana ũkamwĩtĩra birthday yakwĩra ndikũhota gũka ũkamenya I cannot trust this one kana wamũhe ũhoro waku ũkawigua but we are asked to trust the Lord. The other thing, and it is in this book where we've read, ni ũhoro wa kũgwatanĩra na ndĩrenda ũcokie mũndũ ũcio wa media nĩ acokie hau tũgũthomaga ona ndarĩ mũgũthoma ndĩramenya nĩ mũkũrĩithia gũthoma tondũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa gwĩthirũkanĩria. Surround yourself with those who will encourage you. Rĩrĩa mwathi district nĩ kuo ha gwĩka atĩa nĩ ho andũ mathiaga gwĩka atĩa kũmanĩrĩria kana district ũthiaga o kũrĩa kamũgate na cai ndimenya ũrĩa ciĩkagwo no kwĩ andũ mathiaga tondũ kwĩna mlo district nĩ yarĩ mũndũ agoka tondũ kwĩna kĩ no mũno ona twarĩkia kũrĩa rĩ na kũhũna rĩ nĩtwagĩrĩirwo kũrania atĩrĩrĩ ĩ macaria ũhana atĩa thĩinĩ wa wĩhoke waku ũkenyetie na mwathani na tũrutanĩre wĩra na hau nĩho ũiguaga mũndũ uga atĩrĩrĩ na mwana wakwa rĩ nĩ mũrũaru ndĩrenda mwĩke atĩa na mũthuri wakwa rĩ nĩonire wĩra wa thabarĩ mũhoe no kona mũndũ ũngĩ wa ũkũmĩra akwĩra ona wakwa rĩ ona gwakwa rĩ ona and in good faith na thutha ũcio rĩ mũkahoya. Number 5 nigetha ndĩkie ndona nĩ thaa mũgwanja nĩ o hau thĩinĩ wa you share your faith with others tondũ rĩrĩa twakire na wĩtĩkio wakwa atĩ ndauga nĩ gwĩka atĩa andũ nĩ mekũmenya mũno ndauga katigwo kanitha ũhanĩte andũ nĩ mekũmenya mũno ndauga andũ mahota kũgĩa wiru no kuga mwathani ndathimĩte very simple na ndĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ womĩria mũndũ ũngĩ ũrũkĩte gũthikĩrĩria kiugo kĩake kĩa Ngai. Twĩka maũndũ macio matano tũwĩka toguo thĩinĩ wa ũguo Paulo era Hibrania atĩ mũtigatuĩke andũ a gũthangania. Bwana asifiwe. Na tũcoke Joshua tũririkane Joshua eirwo mĩaka nĩ mĩthiu mũno no kwĩna mabũrũri ĩtĩkĩte atĩa na niĩ ngwĩra kwĩra kanitha wa Karatina mahoya manyu Ngai nĩ aramaigua na nĩ ekũmacokia mabataro manyu mwathani Ngai nĩ amoĩ na nĩ aramathikĩrĩria athuri na nĩ ekũmacokia. Elders Ngai nĩ araigua mahoya manyu na mabũrũri macio mũtathiĩte Ngai nĩ ekũhota gwĩka atĩa kũmaturanĩria na ũrĩa mũgwĩka nĩ mũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na ũndũ wa mbere mũndũ athuthurie ndũgũ yake na mwathani amenye harĩa makinyanĩtie nake kana Ngai akorwo wa gũteng'erera kũraura. He mũini wa rwĩmbo oigire atĩ mwathani atuĩkĩte makobokobo kwagĩa mbura eka atĩa kwagĩa riũa eka atĩa angĩkorwo ũcio nĩwe mwathani mwena wake ũthuthurie ũmenye ngoro yaku ũmenye ona wĩna mabũrũri ma gũthiĩ kũnyita tugire ndongoria ya thue ithuga ciothe korwo Joshua nĩ athuire ndiũĩ kana nĩ mangĩakĩranĩirie iria rĩu. Koguo wĩ mũndũ ũrũme korwo nĩ ũrathua thĩinĩ wa kĩo kĩa mwathani mũciĩ waku ũmenye ũnyitĩrĩirwo nĩ mwathani mũcokanĩrĩre mũgĩe ndũgũ nake. Ũndũ wa gatatũ ũndũ wa kerĩ nĩ gwathĩkĩra kĩo kĩa mwathani rĩrĩa twagĩthoma rĩrĩa tweka maũndũ rĩrĩa twahoya rĩrĩa twathiĩ twathikĩrĩria kĩo kĩa mwathani tũkamenya mwathani ũranjĩra atĩa. Ũndũ wa gatatũ nĩ kwĩhoka mwathani njĩra-inĩ ciaku ciothe. Ũndũ wa kana nĩ gwĩthirũkĩra na andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkũmĩrĩria thĩinĩ wa kĩo kĩa mwathani. Ũndũ wa gatano nĩ kũgayaga wĩtĩkio ũyũ wa mwathani wa Jesũ Kristo. Tũrũgame na igũrũ atũhoe Ngai. Ndĩrenda wĩcirie ũhoro wa ũtũmĩtwo ũgae mũgũnda ũtarĩ na title deed na mwathani arakwĩra mũgũnda ũcio nĩ egũkũhe na ũmenye Ngai nĩ amahire mũgũnda ũyũ. Koguo tũrahoya Ngai ũkĩiga maitho maiku nĩgetha ũhoe ũndũ ũkoretwo ũkĩhoya mũno. Ndĩrenda ũririkane atĩ mwathani Ngai nĩ ahotire kũhe ciana cia Isiraeli mĩgũnda ĩyo mĩgũnda ĩtarĩ yao no nĩ mahotire kwĩgwatĩra na mwathani Ngai arĩ hamwe nao mahinda maya mothe. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngatanĩro yaku nĩguo ĩcoke Wenerere ũhonokio waku tanene waigua mũgambo wa Jesũ
tukomie goro thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku mwarĩ wa Ithe witũ Jesũ ndakwĩra oiga nĩwe ciĩko ciaku nyoe ciĩko ciaku Mwathani akoiga tũrĩ muoyo na tũrĩ muoyo just look at your relationship with God kaba ũhiũhe kana so kĩra ivoke mwarĩ wa Ithe witũ Yesu aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga tũrĩ muoyo na tũrĩ muoyo nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore thayo ngoro-inĩ thayo Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku tawa mainyu tondũ tumane gũka tumanene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani agĩgũka matawa nĩ magwatio nyĩmbo icio twĩna igĩrĩ ciratwĩra atĩ Mwathani arakwĩra atĩ nĩatuĩrĩtie mĩtugo yaku ona niĩ nĩatuĩrĩtie mĩtugo yakwa nĩaramenya wĩtĩkio wakwa ũkoragwo wĩ wa makovokovo ngamuoya rĩrĩa ndĩrenda ngoya Mwathani ta iburi atĩ ndĩmuoyaga rĩrĩa ndĩreka atĩa na nĩndĩramenya atĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda Mwathani Ngai anjĩkire ndĩna mabũrũri maingĩ mũno ndĩrenda Mwathani anjĩra ona ndĩna mĩaka ĩno mĩnini hena maũndũ maingĩ mũno anjĩrĩire ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno nĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩngathiĩ igũrũ Mwathani anjũrie atĩrĩrĩ ta ina indo iria ciothe ingĩakũrathimire nacio no nĩ tondũ wa wĩtĩkio waku ndakũrathimire na tũtũ tu ingĩigua ũru mũno. That is one of the saddest thing I will feel if I go to heaven. The Lord tells you, just look at the favor and the things that I will have blessed you with. I wish I was Joshua. Ati Mwathani okĩanjĩria thĩ cianjĩre Kamau tarora wĩna mabũrũri maingĩ kĩ na bado anjĩre atĩrĩrĩ atĩ no nĩ ngũthiĩ mbere yaku na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ atĩ ndarora thutha andũĩkanĩirie rũĩ akĩnyitĩrĩra maĩ ndenda wĩcirie ũhoro ũcio wone atĩrĩrĩ atĩ Mwathani akwĩra wĩke maũndũ mahũthũ mũno ũmwĩgwatĩre mũgĩe ndũgũ nake ũthikĩrĩrie kiugo gĩake angĩkorwo wĩ haha na nĩũrendia gwakia tawa waku nĩgetha thĩ yothe yone, because the Bible tells us that those that trust the Lord are like a city set up on a hill that cannot be hidden. Mwathani enda kũgwakia tawa waku oya guoko gwaku na igũrũ Mwathani akũhonokie. Just put your hand up high na Mwathani nĩ ũkũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ. Watiaima tawa manyu todo tumanegoka tumanene kodo guothe mata wati matawani gatuhote gũthiĩ gũkonga this one. Watiaima tawa manyu
Thengio Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa kũtwarĩria na njĩra ya magegania. Watwĩra atĩ tũtige gũtuĩka andũ a gũthanganĩria. Nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũkũruta Mwathani Ngai nĩ wĩra mwega. Na tondũ Mwathani twetĩkĩra kũruta wĩra, tũkũhoya Mwathani Ngai atĩ kĩrathimo gĩaku kĩrothi hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai ngwenda kũhoya kĩrathimo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ũtwĩraga kũrĩa tũthiaga tũtugwo wega, we leave a blessing in that place. Na Mwathani Ngai ngwenda kũhoera kanitha ũyũ Mwathani Ngai atĩ nĩ kũhota gũkinyĩra andũ aingĩ mũno a Karatina nĩgetha makwĩhoke na wĩtĩkio wao ũrũme. Kanitha ũyũ Mwathani Ngai nĩ gũthiĩ na mbere. Arũme a kanitha ũyũ Mwathani Ngai nĩ kũmahonokia, nĩ kũmarũĩra haro ciao Mwathani Ngai. Atumia a kanitha ũyũ Mwathani Ngai magĩkũgoca nĩ gũcoka kũmathikagĩrĩria. Ihoya rĩa ũmwe Mwathani Ngai wĩ kanitha ũyũ Mwathani Ngai nĩ gũcoka gũthikagĩrĩria mahoya mao. Rĩrĩa megũtuia maru Mwathani Ngai nĩ magagwĩta nĩ gũcoka kũmetĩkaga. Na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ rĩo Yesu Kristo Mwathani ũcio witũ. Ngai amũrathime. Thank you, Mr. John. Nĩ wa ciugo icio watũhe. Twĩhoka Mwathani na twamwenda. Maũndũ maitũ nĩ makwagĩra, especially ya ciana icio irekire start 8. Wĩhokio Mwathani na nĩ agũkũhingĩria maũndũ mothe. Rĩu tũgũthiĩ harĩa hangĩ. Haiho iria tũheire Mwathani mũhothi. Tũgũtongorio nĩ Elder Gaceru. Niga
maweko maku Yangegene tugare kwenya Utiringa iyo getawe Wekuwayo igoro name Wendo wako leo makitie Ukanyegi mwana yako Nangekyo ninakoine Nigatiga kugore mwene Nigatiga kugorenga imania Mare mole onyekire fafa Nikariga nemona Nigatiga kugore mwene Nigatiga kugorenga imania Mare mole onyekire fafa Nikariga nemona Nigatiga kugore mwene Nigatiga kugorenga imania Mare mole onyekire fafa Nikariga nemona Madhani ya gosho kanitha tuikare ithe Bwana asifiwe. Turi arathime uri ucio ungi wi murathime murie kana ekuo wikuo ya nitwakinya kahinda kangi kega as you are all aware ati umuthi ni muthenya wa PCMF kana ni muthenya wa athuri aya mena magoti matune ni muthenya witu ta athuri muthenya uria tura observe kiumia gitu no muthi niguo the climax thiti horo wa ma na ni ndarugamite haha na ngimwanirira muno andu a tithe murero mweterere wikare ona tithe yaku twarikia haha niguo muriuka iheo icio ciothe iri hoerwo hamwe akorwo wina tithe yaku ndihitukirirwo ndirauga umuthi ni muthenya wa PCMF na turenda gwika undu ucio na njira na ihenya muno kungania iheo iria tukire nacio gu support gikundi giki na ninjitikitie Ngai ati o toria turamwaniriire ni mwibangite gutu support si ni ukweli andu a githungu ni matu supportire wega muno na njira nene abai muhurire andu acio ruhi ni matu supportire wega na nitukenire ni undu wa horo ucio na nituretikia Ngai ati ona service ino ya Gikuyu ni mugutu support wega na nigetha support itu yonekane PCMF officials ukai haha mbere aria marari wabici-ini na aria me wabici ithuothe tuke haha mbere ya chairman ni okahurira chairman ruhi ni muku good PCMF othe okorwo ri official uri ori giti-ini no uri kati na ithuothe turaugire tukurutithania wira hamwe tureranite na athuri a tukwibanga na mundu 10,000 na tureranite kiumia gia githungu turute 5,000 ni turutire 5 riu tha ici turaruta 5,000 tuhurira iruhi ni undu wa gwetha mundu 10,000 it is not ti kaundu kahuthu ro uguo gwetha 10,000 riu athuri a ndirenda o mundu arehe 5,000 na ciakwa nacio cia patron witu Elder Gicuhi na ni wega abai murore na kau mbere turore ina hau mbere uguo tuangalie hapo mbere twina our patron Elder Gicuhi na ni muthuri wa hinya ndari mucemanio witu atiraga he is a great supporter muhurire iruhi ona kenwe ciamani uru raikarire giti ugwitwo Mr. Kenyua muthuri wa magegania okite na ciake ciothe 10 anyitite haha muhurire iruhi tona kenya twarite gikundi kiu wega ona ke riu murona haha anyorokete ou niwe uguika niwe mwene giti riu etagwo Mr. Morris pigieni ye makofi ona ke etagwo Mr. Kimaru o nie na nie secretary the secretary wa gikundi giki kia PCMF jitagwo kimiti wa gicuki ni huriro ruhio na nie wega na kene Mr. Kimaru nake niwe munini wa secretary muhurire iruhi twina Mr. Maina nake niwe munini wa chairman muhurire iruhi arari kuo na ari okuo na riu twina Mr. Masharia nake niwe munini wa treasurer pigieni ye makofi kwa PCMF ni kuri munini wa treasurer ndukarigwo ni ati andoiga and we have our treasurer Mr. Jogu pigieni ye makofi ori igaga indo cia kanitha wega ona cia jama arerirwo igage
muhurire iruhe ni undu wa kuiga cia kanitha wega. Thank you. Uthie na mbere kuiga nginya cito wega. Riu patron rehe ngiri ciaku 5 niongerera patron witu akurutite ngiri 5 rucini na riu aruta ingi 10,500. Kwa hivyo may God bless you. Ngai akurathime na gwike wega. Chairman witu Mr. Kiumia gia Githungu na twameta ritwa angikorwo muthuri ucio ndanoka ni tukwenda okorwo ndanoka nari guku tugukuhoya na gitio uke okana kau gakirehagwo. Twina mundu gwitwo Mr. Patrick Kiruthu ni atumanire kana ekuo. Haya ni mukunoti hau uguo he kana gagwitwo Jabari gokite haha kahurirwo ruhi ametuletea pesa mingi. Ici ni pesa nyingi onoria gakuite ni irakanogia kahurira iruhi wega. Amen. Ciringi ngiri igiri hurira i family yo ya Mrs. Kairo ruhi. Ngai amurathime na mwike wega ni that support ni to appreciate. Mr. Kiruthu note that. Twina Mr. Wangai Gakuru. Haya ni tukumenya. Twina Dr. Samuel Kirago hurira idagitari ruhi ni atumana na ciringi ngiri 1 pigieni ye makofi. Twina ucio ungi gwitwo Kiama Miracle Shop. Kiama Miracle Shop ciringi ngiri 2 pigieni ye makofi. Haya twina mundu ucio ungi gwitwo Eric Maina Mwangi. Eric Maina Mwangi ndiona tari cio irarutwo hau kibeti-ini kiu. Oh Eric okite muno muhurira iruhi IT man guonete to gutumanite na muhurira iruhi nginya kinya okite na mbeca muno haha. Ni aturehera ciringi ngiri 1 muhurira iruhi. May God bless you. Turathi hau hangi Humphrey Mwangi muthuri gwitwo Humphrey Mwangi note that nakorwo ni agukite ni aritwira kana ni agukite. Twina muthuri ungi ugwitwo Gabriel Derito. Mr. Gabriel Derito na wakorwo wi mutume ni athuri acio turagweta ugoka. Twina ungi ugwitwo Frederick Mutembei. Mr. nioka Mr. Mutembei amekuja, tumemuona, tumpigie makofi. May God bless you for coming. We appreciate. Ucio ungi ni Wabugu Chemist. Mr. Wabugu Chemist. Kuri mundu mutume uhoro-ini ucio. Haya Mr. Wabugu note that. Twina muthuri ungi ugwitwo Jeff Kamau wa Starbuck ametumana kana kuri mundu tumetwo ni muthuri ucio. Haya note that one patron. Twina muthuri ugwitwo Nelson Githua. Note that one. Twina Mr. Maina Mashua. Yes, haya ni sawa sawa. Twina muthuri ungi ugwitwo Muriuki wa Gifo-ini ametumana. Muriuki wa Gifo-ini. Twina Gatimu Mwai ametumana. Note that one. Twina Martin Gitahi no kumadige Martin Gitahi muhurira iruhe ni atumanite we Martin Gitahi rugama kaidre ndaigua wikuo. Martin Gitahi kaidre hurira imuthuri ucio ruhi ni aturehera ciringi ngiri 5. May God bless you Mr. Martin. Ngai akurathime muno. Jackson Degwa. Yes. Jackson Degwa akoragwo ari PA wa senator witu aturehera ciringi ngiri 2. Pigieni ye makofi. Nake senator witu ni aturehera ciringi ngiri 5. Pigieni ye makofi. Haya tuko na huyo mwingine anaitwa Mr. Ucio ni arehe Dr. Muriithi. Dr. Muriithi alileta, pigieni ye makofi. Good. Hamwe na wathuri ni twarikia. He muthuri we hau na ndanetwo. Janka kwapi? Jega Janka. Okay, Jega Janka hardware. Hurira imuthuri ucio ruhi ni aturehera ngiri 10. May God bless you. Na hari no ngi Mr. Waderi.
Mr. Wadeli Muthigani. Yes. Ciringi 3,000 hurira muthuri ucio ruhi. Uyu uria Dr. Samuel. Oh, sawa sawa. Kuri uthibatiki. Uriko. Ucio reke tugwitira hatumia. Ngoja relax. Another man. Yeah, twina Elda Kuria ametusupport na 1,000, pigieni yeye makofi. Martin Gitonga ciringi 2,000 makofi. Na hizo yothe mundu wa Ngai etagwo atia ta imagine mundu rokire gututhomithia seminar ya athuri aroiga to githomo akurehe athuri aria turari kuira thiini wa seminar Mr. Gishuhi Titus Gashuhi aturehera ciringi 5,000 na ari kuria iguru, pigieni ye makofi. May God bless you. Hau hathuri ni hathie wega, we tuhurira iruhi rwa athuri atumia ni hau twina urugari mwega. Riu tonda inyu ni muona uria tweka ri ithe ti uhoro wa guthie turikitie uhoro ucio. Riu atumia ona inyu muke uguo tugoka na uria muguka no guo tugoka kiumia kianyu kia ngirudi. Ndwi riu tukumurora uria muguka niguo tukumurora na tukwambiriria na atumia a raini ino niwe no haha mwena uyu uguo. Riu atumia acio othe muthuri wona mutumia wikaire thi mwire ona akorwo ni ngeithio kiageithanie mwena uyu, atumia mwena uyu moke nginya praise team na aria mari mwena uyu tunaanza hivi haraka sana. Atumia aria othe mera ini iyo tuke na praise team ni magukite rucini. Kama wewe uko hapo ukai atumia tugithi hurira Martin Kagiriro he ciringi 2,000. Atumia mwena uyu tukimeta makirega a mwena uyu inyuanga ni mwihariirie ukai. Susan tongoria mwena uyu we ni njui nduri na thina wa guka. Elder Mrs. Moshe ciringi 1,000 pigieni ye makofi. Elder Alice Mathenge pigieni ye makofi 1,000. Mutumia ule hau ni aturehera igana, pigia ye makofi. Turenda uke uri uri, tutirenda uke na kiria utari, kiria wina kio nikio turenda atumia. Hurira Susan ruhi ni atongoria atumia acio na aya mwena uyu kujeni. Ametuletea 500. May God bless you. Wamama tunawagojea wa upande huu. Mrs. Morris kujeni. May God bless you. Ametuletea may God bless you. Atumia okai 500 100. May God bless you. 300 500 100. May God bless you. Mrs. Jennifer 300. May God bless you. Ngai akurathime 200. Atumia okai nyuothe riu 200. Julia, God bless you. Our mom, Ngai akurathime muno. Atumia okai nyuothe riu mu support ya thuri. Oguo niguo tugoka uria turamuona mugiuka. May God bless you. Ngai amurathime muno. Okai atumia kujeni sasa. Okai nyuothe ubanira ikiondo giki ni kiumbanirwo ni ndamwitikiria riu mukiumbanire uguo. Elder Mrs. Leah Gitonga, God bless you. Okai Marjorie, nimewaona kujeni sana. Jane Rose, Ngai akurathime muno. Okai nyuothe atumia. Elder Mrs. Mureithi, may God bless you. Ngai akurathime muno. Oka haha Tisha Gladys, okai kiondo ni kira yura gitwenda kiyure. Okai atumia nituona riu athuri ruthikiriria ya atumia ora tukama support. May God bless you. Ona mundu renda ifunju okai ani tukufunja mbeca icio. Kujeni hapa wa mama. May God bless you. Ngai amurathime muno. Ngai amwike wega muno. Amuongerera ingi nyingi. We appreciate. Diko ni witu Ngai akurathime. Mukwaya. May God bless you. May God Mobi. Ngai akurathime muno. May God bless you. We watigara hau utarehete oka aici mbeca ciukite. Ngai arokurathima muno. Ngai akurathime muno. Jedia uroka haha. No cio ngi watigwa tokite. Haya tuma na ageni angi tugutigitie atumia. Kurerwo kwina ngari ihingiriirie, ngari renda kuma hau nja. KCR 236E. Ngari KCR 236E. Uthie hau uhingure parking. Atumia Ngai amurathime na mwike wega. He mundu tumitwo ni mundu nena indo na ndarehete. Riu twina atumia me haha marari ageni aitu. Umwe gwitwo Priscilla Wanjira amekuja. Priscilla Wanjira ni aturehera ciringi 2,000. Hurira mutumia ucio ruhi. Ngai akurathime na gwike wega. Agnes Gathoni
Agnes Gathoni agikorwo ekuo. Agnes Gathoni. Twina Mrs. Marion Kaja nake ni atureheire ciringi 1000. Mpigieni makofi. Na hena mumemba ungi uneire 200 nake ni ahurirwo ruhi makofi. He mbeca ingĩ patroni we nacio kana ciamani cia wakabungwa ciringi 1000 ni ahurirwo ruhi makofi. Fred ya patroni witu mutumia wa Honorable Kiojuri Mwangi wa Kiojuri amutumira ciringi 3000. Arumio muthe twi mbere, mpigieni makofi. Hari mundu ungi watigwo na mbeca kana we na mbeca cia jama ya arume na ndakainuke ona ici iragwekera kiondo-ini giki ciuma cia haha. Ngai aromurathima, Ngai aromwika wega, Ngai aromuongerera. Bwana asifiwe. Na atumia ni twamwirira uguo tuona muoka ni tukamu support. Tuhurira iruhi ni gwitikira kugo uguo. Ni tukamu support, ni tuona ni mwerutira. Athuri hurira ya atumia ruhi onao ni metikira gutu support. Na ithuothe twihurira ruhi ni tondu wa kuruta wira wa Ngai wega. Hena ciringi 800 ciatumwo through M-Pesa ya Tiresha witu. Hurira yacio matuma M-Pesa ruhi. May God bless you. Na we wothe watuhe kindu hau kiauma Ngai akurihe kindu na kingi. Na ciamani ni twacokia ngatho ni tondu wa gutuhe that opportunity ya gwitia mbeca ta men. Na riu twi mbere riu maundu ni mega. Athuri me mbere. Mwathani agocwo. Amen. Elda Jaga. Bwana sifiwe. Rugama nigetha tuhore mugothi na dikonzira makuhuthagia moke haha. Na andu aria mena tithe nao marehe kai haha andu aria mena tithe. No maroka rekei tuhoe. Nitwakugatha Ngai witu na nitwagucokeria ngatho ni tondu we wi mwega na wi mwihokeku Mwathani. Twagucokeria ngatho tondu ni ututugite no gatwika maundu mega, ugatumenyera no gatugitira mogwati-ini ma mithemba yothe Ngai witu. Twagucokeria ngatho tondu ni utuhete utonga Mwathani, ugatuhe utonga wa mbeca, ugatuhe wa indo, ugatuhe matonga ma mithemba mingi. Na gatagati ka matonga macio Ngai ithe witu wa matu-ini ni turutite imwe Ngai ithe witu wa matu-ini tugaciamura na ndiga tucirehe nyumba eno yaku Ngai ithe witu mwega itwike cia kuruta o wira uria ungiatharamia wira waku ona wagutambia ritwa riaku Mwathani ona kiugo giaku. Ni twagucokeria ngatho ni tondu aria mari mbere makiruta gicunji gia 10. Twakuhoya na twaguthaitha Ngai ithe witu wa matu-ini ciraniro iria wiraneire ni tondu wa gicunji gia 10 etekera tu kumakinyeria Ngai ithe witu wa matu-ini ona mahingirie irekaniro icio Ngai witu. Ni twahoya tondu aria marutite muhothe wa nduire etekera maundu maria Mwathani maramagia kumateithiriria na kumatungatira. Aria Ngai ithe witu wa matu-ini marutite mihothi mwanya mwanya etekera tu kuigua mahoya maria marakuhoya. Ni turagucokeria ngatho Ngai ithe witu wa matu-ini tondu wa gutuhe utonga muingi. Na riu ici ni twaciamurania na iria ingi Mwathani twatigia mihuko na twatigia micii ona ringi twatigia bengi. Ici twike Ngai ithe witu wa matu-ini o cia kuruta wira waku. Ni twagicitherithia riu Ngai ithe witu mwega o tugikuhoya tugiguthaitha ati kuria turutaga uteithio witu wetekere guturathimira kuo na ni thiini wa ritwa ria murugo Jesu Kristo muhonokia witu twahoya. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru eroikana na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Amen. Ni Elda Maina chairman wa itemi ihinda rĩrĩ. Chairman ari handu aguthiaga kuona murwaru oguo twamurekereria nigetha akorwo ari in good time nigetha ahote ku visit murwaru uri thibitari na nikio nyitireire ihinda rĩrĩ
wa keri nĩ ngwenda kũmũmenyithia tũrĩa mũkoretwo mũkĩmenya nĩ atĩ tũgũkorwo na kĩgoco this afternoon, na we have excellent performers kana a host of excellent performers gatagatĩ gaitũ, na nĩ ndĩreciria IT no wĩkĩre that kĩmenyithia kĩrĩa kĩa kĩgoco na nĩgetha andũ meririkanie ũhoro ũcio. So it is this afternoon, na nĩ ndĩreciria nĩ mwĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩgetha tũcanjamũke nĩ ũndũ wa Mwathani, tũcokerie Ngai ngatho na kũmũgoca. Nĩ ndĩrenda gwĩta Wangatia nĩgetha oke agwete one or two things na acoke invite only one of them nĩ tondũ tũkũma introduce that other moment. Karibu sana. Mwathani agocwo kanitha. Ndarũgama on behalf ya praise team ta coordinator nĩgetha ndĩmwĩre TV ĩtagwo Repower TV nĩ ĩkaga kĩgoco mashinani in the counties, na rĩrĩa mathuthuririe thĩinĩ wa Nyeri County makĩona gũkũ nĩkuo mekũrehe kĩgoco gĩa Nyeri County. So Karatina PCEA tũrĩ atĩĩku na nĩ tũkwenda kwĩnyihia mũno na tũmũcokerie ngatho management nĩ ũndũ wa gwĩciria kanitha witũ atĩ nĩkuo mũkũrehe kĩgoco among the many churches twĩnacio thĩinĩ wa county ya Nyeri, na koguo nĩ tũkwenda kũmũthaitha mũno ashirika, please tutikae kũgũithia gĩtĩo kĩu tũhetwo nĩ andũ aya. Tũgũkorwo twĩ live on that TV, tũkorwo twĩ live Facebook na YouTube, and it is absolutely free, gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩho. Koguo nĩ tũkei tũgoce twambararie Ngai, na gĩtũmi kĩu kĩa Ngai gũtwenda na gũtũinda ta rĩrĩ tutikae gũkĩagĩra kĩene. On behalf ya andũ acio nĩ ngwenda gwĩta ũmwe wao ũrĩa ũkwaria nĩ ũndũ wao na nĩgetha oigio mũgambo ũmwe nake arike kanitha andũ acio angĩ. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũndũ wĩna nyota ya gũthiĩ na mbere na kũrathimwo tona igwo koguo. Thank you. Asanteni sana kwa hii nafasi na Ngai amũrathime on behalf of Repower TV. It's good to give thanks in advance. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ben kuma Repower TV, na on behalf of thousands aratũkire kuma kũrĩa mwena wa Thĩka, na on behalf of inyuĩ mwĩ gũkũ na ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgoco gospel mashinani, nĩ tũthiĩte kwanjĩrĩria in a few. Mwathani agocwo. Kĩgoco nĩ kĩrĩ a very unique touch ĩhutagia Ngai, tondũ Saul arĩ na kaũndũ ka mũgiaga ndikagatenderie mũno, no rĩrĩa Daudi ainaga nĩekaga atĩa? Nĩahoragĩra. Mwathani agocwo. Tondũ tũrĩa tuothe tũkoretwo tũgĩtũthumbũra mũthenya wa ũmũthĩ rĩu tũtikũhorera, they will have to submit. Mwathani agocwo. Koguo kĩrĩa niĩ ndĩramũhoya nĩ tũkorwo twĩna nyota ya gũkorwo tũkĩrathimwo nĩ Ngai ũndũ wa mbere, na tũkorwo tũkĩehutĩrio maũndũ marĩa mothe maratũthumbũra, na maũndũ mau matingĩehutĩrio bara tiga nyũmba-inĩ yao, na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ na tũgatĩĩka mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũhetwo kanya gaka mũno makĩria gũkorwo kũndũ gũthaka ũũ, na mũrĩ athaka ona inyuĩ mwĩna riri, mũrĩ andũ akenu. Koguo twĩkare tũ expectant nĩ tondũ nĩ hĩndĩ tũreka atĩa? Tũranjĩrĩria. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũgũkorwo live thĩinĩ wa Facebook, YouTube, na no tũgũkorwo thĩinĩ wa mainstream, na TV itũ nĩ commercial. TV itũ ĩtinyitaga na harĩa hatheri, twĩ county ciothe 47, koguo gũtirĩ handũ tũtegũkorwo tũkĩonwo. Mwathani agocwo. Ĩra neighbor yaku PCEA Karatina ĩ Kenya ng'ima na ĩ thĩ ng'ima rĩu. Mwathani agocwo. Tũrĩre Ngai rũhĩ. Na koguo ingĩmũhoya nĩgetha tũkorwo tũkĩrathimwo twĩ hamwe, tũkorwo tũgĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Gũtigwo. No ũratigwo? Ũrakũmenya arĩa maratigwo andũ 21 atĩa? Aca tũrĩ aingĩ. No ũratigwo matũgoce? Andũ a PCEA Karatina nĩ mwĩtĩkĩra tũgoce? Thank you. Mwathani agocwo.
Itekai gutigwo tugoce Mwathani. Maretwa makwa ni gutogoya ni John. Miaraho mega ngenda Jesu na ngahonoka. Ndamwendithĩria kiumia kĩega kĩhirwo nĩ irathimo cia Ngai. Ngai aramwĩkaga mũkimara mũgĩcoka. Rĩu tũgũcokia buku firstly. Nyĩmbo iria njerũ 307 na nyĩmbo iria ngũrũ 238. Rogamai please. Oh, dog, Mwathani. Moge diwe roine emoho dumwene inya itana gwa kagatu we mogete igoro onia goro
nikirukaruka nikiimba hosana. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka hosana. Amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Oh, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana. Yaniburudisha nikirukaruka nikiimba hosana. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha mimi nikirukaruka nikiimba hosana. Yaniburudisha mimi nikirukaruka nikiimba hosana.